Twaikare kwarĩ around 1:00 hau ũguo hwaĩ-inĩ. Twaikarĩte ũguo rĩ, rĩu nĩ 7,000 na nocio rĩu nyuma nacio thutha na mbere na nĩ tondũ ciuma kaci. Otherwise ko ciuma thimũ-inĩ. Nĩ ũngĩgũtũmĩte. Nĩ ingĩgwĩkĩte atĩ na nĩkĩo rĩu cioka thimũ-inĩ rĩu cigĩthiĩ ndiganĩrwo nĩcio. Ngĩambia gwĩka atĩ kũbeti gwĩkĩra theatre. Twaikarĩte nyũmba tũrĩ airĩtu, twarĩ airĩtu atatũ na he mwanake wokĩte so twarĩ andũ ana. Haya, ndaikarire ũrĩrĩ gakona-inĩ. Haya ngĩambia kũbeti ka theatre ĩgĩkinya 20,000. Ngĩenderea. Ũkĩrĩa 20,000? Ndũthikĩrĩri, ndiraruta. Rĩu no kwenderea. Rĩu ciakinya 20 rĩ, ngĩigĩrĩra na 10,000. Rĩu nĩwona ci 10 yakinya 5 icio nĩ 50,000. Ngũgĩ ndingĩkwĩra ũrĩa gwathire cigĩthiĩ cigĩthiĩ cigĩkinya 770,000. Ũkĩrĩa 770,000? 17. Ndirikana kana nĩ 717 kana nĩ 715. Either of the two. Nĩyo yathomire. Na nyonaga tarĩ 717 tondũ ndacokire kũigĩrĩra ingĩ 2,000. So ciarĩ 717. Rĩrĩa ndarorire harĩa igũrũ na aya mokwaria mararia ndirenda mamenye ũrĩa ndĩreka arabu rĩu nĩndambi kuona ndĩ millionaire. Rĩu hakiri ciambagia kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ kinyĩra kinyĩra rĩu hau hangĩ ndĩ 700 rĩu hakiri ciranjĩra atĩrĩ wenderea ũkinyie kĩ Mirioni. Mirioni ũgĩtuĩke millionaire. Niĩ ndĩrĩ o haha cikĩambi gũikũrũka cigĩkinya 560,000 cigĩkinya 300 cigĩkinya Ko wĩgũrũkaga we. Kũgũrũka ngũgĩ. Ngai niĩ ingĩkwĩra there was something spiritually connected to that. Ona thaa ici okorwo he mũndũ ũthakaga theatre hau no auge there is something. Yani 7,000 warĩa cio ciokire igĩthiĩ. Connected. Ciothe. Na ndirera mũndũ njikarĩte hau ndĩika ndiraria nao. Rĩrĩa ciakinyire around 60 rĩ ngĩhana ta ndĩrenda kũ withdraw 40 ĩkĩrega kũ withdraw. Ũka withdraw ĩkarega gũkũ ĩkarega kũ transact ciĩrute harĩa igũrũ. Ĩrenda ũgĩke atĩ cicoke kũu. Kuo nĩ ta gũthakĩrwo hakiri. Nĩ ta gũthakĩrwo hakiri arabu rĩ at the end of it all niĩ ndonire ta hena spirituality yarĩ hau. Nĩ harĩ ga spirit kamĩko niĩ ndiũĩ but Rĩu rĩ ciothe ciacokire igĩthiĩ. Ciothe cigĩthiĩ. Werire aya atĩa nĩ ũkũrĩte 700,000? Ndirĩ ndamera mekũmenyera haha. Matiũĩ nderire ũcũcũ witũ rũcinĩ tondũ menya ngũgĩ ciathira rĩ ciothe rĩrĩa ciakinyire 500 nacio rĩu nĩwona nĩwatuĩka I think ũngĩigĩrĩrwo mbia o rĩmwe na ndũramenyerete kĩndũ ta kĩu rĩ ũhanaga ta watuĩka mentally unstable. Rĩu rĩ hĩ hĩ niĩ mbia cigĩthira ciothe nginya 500 megũtigarĩte ndiũĩ withdraw ire onakĩ cigĩthiĩ ciothe rĩu ngĩhana nĩ ndagũrũka ngĩnyitwo nĩ depression times 10. Ngĩambia kuga Ngai andehera chance ya gũtuĩka kaũna landowner nĩyo nĩ yathiĩ. Rũcinĩ rũu rĩ ngĩkoma na stress na ndiraria na mũndũ ndiamerire anything. Rũcinĩ ngĩũkĩra stress iria cikĩndĩa ngĩhũrĩra cũcũ. Actually ona gũtanakinya rũcinĩ rĩ hwainĩ ndambirie gwĩka ithabu rĩa rĩrĩ rũciũ rĩ no ni trade no ngombe ni ti gũ trade no ngombe ni bet njinyie mbia icio rĩngĩ. So ndambirie gũchati sister yakwa hi nĩ ngari ĩrĩkũ ĩngĩkinyia 300 hĩndĩ ĩyo ndirĩ nĩ ithire. Thank you very much ũgacokia ngatho cia mwanya mũno twĩna CEO wa Marvel Hill Safaris kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. No mũrathiĩ oro wega? Ĩĩ no tũrathiĩ wega. Rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũma ngwĩte haha tũkoretwo tũkĩra andũ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo magĩcera kũndũ kũ book tene especially kahinda-inĩ gaka ga Christmas. Ĩni. Hihi mũramabangĩra ta Marvel Hill Safaris? Ta rĩu ithuĩ nĩ tũrabangĩra andũ thabarĩ cia na nja yani nja ya bũrũri kũndũ ta Malaysia, Bali, Singapore, you know, Zanzibar, kũrĩa Cape Town na bado gũkũ Kenya nĩ tũramatwara kũndũ ta you know, Mombasa, Diani, Masai Mara, Nanyuki, you know, all those places. Ũngĩra customers ya Marvel Hills atĩa? Kĩrĩa ingĩenda ndĩmere nĩ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrabanga gũtwara bamĩrĩ yaku kana aciari aku kana ciana kana mũrata, you know, mwanjie kũbuku tene mũtigateng'ere rĩrĩa gũtukire. Ĩni. So thank you ũguo tũrakwĩra ũguo tũkwĩra ũkĩte confirm atĩ thiĩ na mbere na kũbuku, thiĩ na mbere na kũbuku, thiĩ na mbere na kũbuku tondũ wathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩbuku tene noguo wĩna advantage ya gũkorwo ũgĩka maũndũ macio mothe. Hũra thimũ 0718 na maũndũ maku mothe nĩ magĩcotetwo na njĩra njega. Thank you very much for coming. Asante sana. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa, wacoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Mĩhoko wakwa nĩ na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ, maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia gwa Phone Place kũrĩa tũrathiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ tondũ wa mambura ma Christmas, and I know you are very ready gũka gũkũ Christmas nĩgetha tũthiĩ na mbere gũtungata na njĩra nene mũno na tũgakũnyita ũgeni in a very special way nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ wega ngũririkanie nĩ atĩ tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moko makĩria thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Morio family, the only family with the positive vibes, na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tũkĩambia kũingĩra thĩinĩ wa msimu wa Christmas na Phone Place Kenya. Nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩharĩria nĩgetha gũkũnyita ũgeni na gũkwamũkĩra na njĩra nene mũno. We ũratwĩrora wĩ bũrũri-inĩ, we ũratwĩrora wĩ nja ya bũrũri, we have good news for you nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ matuĩka magokorwo makĩgacĩra. Can I tell you atĩ wakinya bũrũri witũ wa Kenya nĩ atĩ ũgũkorwo ũgĩbatara thimũ njega nĩgetha ũgĩthiĩ kũrĩa gĩcagi ũhote gũkorwo ũgĩ capture every moment kuma gũkũ gwa Phone Place, tondũ ithuĩ nĩ twendagia original phones, na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Google ũrore kambuni ya mbere ĩrĩa ĩkorwo ĩkĩendia indo legit, ũkuona Phone Place, nĩgetha makorwo magĩkwenderia thimũ yaku na ũhote gũkorwo ũkĩgũra. Andũ arĩa maroima kũrĩa nja ya bũrũri, nĩ wega wĩinũke gĩcagi na ũinũke na mũciari waku thimũ njerũ, na nĩkĩo Phone Place meho nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũ discount nĩgetha ũkĩinũka gĩcagi ũhote gũ capture every moment nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka moko makĩgacĩra. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ gĩcagi, mũrikane nĩ atĩ kũu gĩcagi nĩ tũikaraga kũu nja, ũgakorwo ũhurũkĩte kũu ũguo, nĩ ũrabatara speaker cia Bluetooth nĩgetha wĩikarĩte, ũrabatara thimũ yaku ũgaconnect na speaker yaku ya Bluetooth, ũgaconnect na speaker yaku ya Bluetooth, maũndũ maku mothe okorwo kũu gĩcagi-inĩ mũrahota gũtwarithania maũndũ na njĩra njega. O tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkwĩharĩria gũkwĩra Merry Christmas and Happy New Year, tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩharĩria, nĩ wega tũkũmenyithia atĩ we wĩ nja ya bũrũri, rĩu andũ metagwo Phone Place, rĩu no ũhote kũrĩha thimũ yaku kũhĩtũkĩra M-Pesa, bank transfer, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda gũtũmĩra yothe, even Sendwave na irio ciothe ngwenda gũkorwo ũgĩtũmĩra mbeca, nĩ tũgũkorwo tũgĩka ũguo na njĩra njega nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka magokorwo makĩgacĩra. Angĩkorwo wĩ within the CBD kana matũra marigicĩirie Nairobi, no tũhote gũtũma thimũ yaku within few hours, na angĩkorwo wĩ kũndũ kũraihu, within 24 hours or 48 hours, thimũ yaku kana kĩrĩa gĩothe gũkorwo ũkĩgũra kuma gwa Phone Place, maũndũ maku magakorwo me mega. Twathiĩ gĩcagi, nĩ twendaga tablet cia ciana nĩgetha ciana tũgĩka maũndũ maitũ mũkanengera tablet nĩgetha magokorwo magĩthoma maũndũ ngũrani ngũrani kuma gũkũ gwa Phone Place. Namba citũ cia thimũ nĩ cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku. Ũndũ wothe ũngĩenda gũtwĩra kana kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria, na ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa page ciothe kũndũ guothe, YouTube, ũngĩthiĩ Twitter, Instagram na ũngĩthiĩ Facebook, ũrĩa andũ metagwo Phone Place, nĩgetha ũkorwo ũkĩmarĩria na njĩra njega, na namba cia thimũ no ũkorwo ũkĩmahũrĩra. Ũgĩũka gũkũ mwena wa Nairobi, no ũke Bazaar House, first floor, kũu nĩ ũgũtwamũkĩra na njĩra njega na twakũnyita ũgeni, tondũ na woka gũkũ uge umĩte kwa Ngugi wa Karanja, nĩ ũkũheo discount nĩgetha nawe Christmas yaku ĩkorwo ĩ njega. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you very much wa kũnyita ũgeni gũkũ gwa Phone Place. Gũkũ nĩ ũroka gwa Phone Place? Ndirĩ ndoka gũkũ niĩ. No nĩ ũkĩonaga tũkĩ advertise Mũno. Gũkũ. Mũno mũno. Na nĩ waheo gaka twahanana. Ka Merry Christmas. Gũkũ tũikaraga twĩbangĩte nĩgetha mũndũ agakorwo akĩmenya kũrĩa arathiĩ. Na gũkũ, by the way, no tarĩu we no wende thimũ ya Ford. Mũno. Rĩu ĩno, tarĩu ĩno no wambĩrĩrie kuoya ũripe mdogo mdogo. Ũrabatara gũkũ gwa Phone Place ũke uge ũrenda thimũ ĩno, wenda thimũ wambie kũmĩrĩha o kahora o kahora, warĩkia twakũnengera thimũ ĩyo. Nĩ ya mbere, ĩyo nĩ Ford. Twĩna Vivo. Vivo. Ĩno V60, ũngĩmĩbatara ĩno tunakupea, unalipa polepole. Twĩna Camon 40 Pro, ĩno nĩ Tecno, ũkarĩhaga o kahora o kahora o kahora o kahora. Cihutie na moko, gwĩra gũkũhutia nĩ kwega. Reke ndĩcihutie. Twĩna Infinix, wamĩona ĩno? Ĩno nĩ ya gaming, by the way, GT 30 Pro, ĩyo nĩ ũgũkorwo ũgĩka gaming ci ciayo. Galaxy 07 nĩwe, ciothe ci ciothe ũngĩũka gũkũ no ũkorwo wĩna lipa mdogo mdogo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgũra thimũ, maũndũ mothe makorwo me mega. Rĩu ĩno ĩigana ũguo, box ĩno ĩigana? Ndĩni ndĩkĩrĩ kũu thĩinĩ, tikĩhetwo kĩbox kĩnene. Nĩ lipa mdogo mdogo. Aya, ũgĩthiĩ Christmas rĩ, tondũ no andũ tũikaraga kũu Christmas nyeki-inĩ rĩ, Nĩguo. rĩu nĩ ũrabatara gũkua speaker cia Bluetooth. Speaker ĩno rĩ, ũbatara gũkorwo wĩna thimũ yaku, ũgekĩra rwĩmbo rũrĩa ũrenda, ũga connect nayo, wa connect nayo, mũgathiĩ harĩa hothe ũkwenda gũthiĩ ho. Ici ciothe nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ Christmas itũ nĩ yatukorwo ĩ njega. Kana gaku, tondũ ndona wĩna kana, no ũkanengere gatablet, wakanengera gatablet gagathiĩ kũrĩa rĩu nĩgetha gakorwo gakĩenjoy maica na maũndũ maku makorwo me mega. Thank you. Karibu sana. Asante. Nĩ wĩroragira tabarĩra citũ? Mũno mũno, Ngugi. Wendete irĩkũ? Ciothe, nginya wa mbote njiwa waya ndĩronire cũkũra Nairobi. Cũkũra rĩithia iga, kwani mimi ni nani? Kwani mimi ni nani? Ona rĩ ndoria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mimi ni nani nimefika phone place. Umefika Pond Place. Ehe. Gũkũ nĩkuo twendagia indo ici ciothe na nĩtwathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩharĩria gũkwĩra mwĩra atwĩrorera a Merry Christmas and a Happy New Year. So ndũgĩtũgeithie. Mũrĩega eroreri a tabarĩra ya Ngugi wa Karanja. Amarĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Mbũgua. Ĩĩ. Nyumĩte kũrĩa mwena wa Naivasha. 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 Kũrĩa Karagita kana kũ? Aca Karagita ĩ kĩanda. Eh. Naivasha handũ hetagwo Nyamathi. Nyamathi. Ĩĩ. Nyamathi nĩ kĩ mwĩkaga kũu nĩ Kũu cash crop kũhanda yaku nĩ kĩ? nyeni. Nyamathi tũhandaga nyeni. Ĩĩ. Nĩyo cash crop. Ehe. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ, nĩ watũgeithia, ĩ, nĩ watũgeithia by the way. Njũrie kũu nĩkuo gũciarĩrwo nĩkuo kũrererwo? Ndaciarĩirwo Kiambu. Kiambu? Ĩĩ. Aha. Ngĩcoka ngĩrererwo Naivasha. Ĩĩ. Ndaciarĩirwo Kiambu kũndũ gwĩtagwo Kĩnjabi. Kĩnjabi. Kĩnjabi ĩ Kiambu. Kĩnjabi ĩ Kiambu na nĩwe tũnyitanĩte gwitũ nĩ Kĩmende rĩu ĩ Kĩmende rĩ na kũrĩa mbaũ-inĩ rĩu tũriganĩtie rĩu na Kĩnjabi ĩ mwena witũ wa kĩanda. Ĩĩ. Yes. Kũu nĩkuo ngũciarĩrwo. Ehe. Coka ngarererwo Naivasha. Nĩ ũgũthoma thukuru kũu? Ĩĩ ndathomeire Naivasha. Ehe. Thukuru gwĩtwo Nyamathi. Bado. Nyamathi oro ĩyo. Ĩĩ. Okay. Ngĩthoma primary Nyamathi. Ĩĩ. Ngĩcoka ngĩcenjio ngĩtwarwo private. Ĩĩ. Nona mũndũ nĩ agĩkoragwo ndũrahingũka mũciari akona Akona rĩngĩ akona rĩu rĩ handũ ha gũthomithia ng'ombe rĩ. Kende nĩtware handũ ĩkũrĩarĩaga thara. ĩkũrĩarĩaga thara. Aha. Rĩu ũgĩtwarwo kũ? Ngĩtwarwo private school yetagwo Bright Star. Okay. Ah, yarĩ Kĩroche. Ĩĩ. Ndauma Kĩroche ndĩ class 5 Ehe. ngĩcokio Nyamathi. Nyamathi. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu tondũ ndakĩhingũka Ĩĩ. ngĩcoka ngĩthoma kuma 6 nginya 8. Nĩ ũkũrĩkia 8? Ndarĩkirie Ngũgĩ. Nĩ ũkũgĩa marks njega? Ĩĩ. Ehe. Cikĩndwara cukuru. Ĩĩ. Ndiethire. Igana rĩa kĩ? Ĩhĩ. Nĩ ndageretie. Nĩ ũkũringa matatũ? Ĩhĩ. Eh. Nĩ ngũkuhĩrĩria. Aya, rĩu rĩ ũgũthiĩ thukuru ĩrĩkũ secondary? Ndathire Kĩnũngi secondary. Kĩnũngi secondary. Nĩ harĩa ũgĩikũrũka harĩa ũguo ũgĩikũrũka kana? Ĩĩ, hau Kĩnũngi. Ehe, ĩĩ. Ĩ actually ĩ Kĩnũngi center. Okay. Rĩu rĩ wathiĩ kũu nĩ ũgũthoma kuma form 1 nginya? Nginya form 4. Okay. Ndĩ kairĩtu kega mũno. Ĩĩ. Ndwamenyete ngwacĩ ciĩ rungu rwa mĩrĩo? Bado. Ndarĩ so innocent. No ndiakĩagĩte gũkĩhũrwo tũbara tũigana ũna. Nĩkĩ? Mamu itũ arĩ rĩrĩ so tough. Ndendaga handũ mũndũ araiguĩkana ena mwanake handũ. Kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ Atatũ. We wa kaigana? Wa kerĩ. Wa kerĩ. So ndendaga kuona kahe handũ ũkorete na mwanake nĩgetha akũrumie? Nĩ angorete na kamwanake twathomaga nako nduka-inĩ. Nduka-inĩ kũ? Gwitũ mũciĩ rĩ, mamu nĩ akĩte gatuka. Ĩĩ. Rĩrĩa twĩ mũciĩ rĩ, nĩ ithuĩ twakoragwo gatuka-inĩ kau. Ehe. Nake rĩu arĩ na nduka ĩngĩ Maguna, handũ Ĩĩ. hetagwo Maguna. Rĩu ndĩ nduka-inĩ ya mũciĩ rĩ, Saturday fulani rĩ, hagagĩũka kamwanake. Ĩĩ. Tũthomaga nako kũrĩa Kĩnũngi. Ehe. Gagoka gagaikara hau ndagĩka cigana ũna. Mwĩna conversation? Conversation ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ, Ehe. no ĩrĩa ya kwaria. Ĩĩ. Mũtumia akahĩtũka hau agagakora rĩa mbere. Ĩĩ. Akahĩtũka rĩa Mũtumia kerĩ. ũngĩ? Ĩĩ rĩu neighbor. Ĩĩ. Akahĩtũka rĩa kerĩ agagakora. Ehe. Agathiĩ akera mamu hena mwanake hau na nĩ aninĩte mathaa maigana ũna. No nginya atarĩrie, lazima explain. Ehe. Ehe. Mamu agĩgĩũka e mũrũrũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ agwakora? Nĩ agakorire. Ehe. Na ndakarĩirie. Ĩĩ. Akorire hĩndĩ kangũrĩra thwiti ya kamũtĩ. Na nĩcio ũrendia? Na nĩcio ndĩrendia. Ĩĩ. Haya. Akĩnjĩta. Nĩ ndoĩ mamu witũ anjĩta Wanjirũ rĩ. Hena haro. O, hena marĩtwa marĩtanage mũrakaru. E mũrakaru anjĩtaga Wanjirũ. Ĩĩ. E mũkenu anjĩtaga Cirũ Bethi. Ehe. Rĩu akĩnjĩta ũka na gũkũ Wanjirũ. Ĩĩ. Niĩ ngĩrigwo nĩkĩ tondũ hatikĩrĩ ũndũ njĩkĩte mũru. Ĩĩ. Ngĩthiĩ na hau. Ngĩthiĩ ngĩhũrwo haro njega. Mwanake arĩ hau nja? E hau nja igua nĩ kwarũra agĩthiĩ. Rĩu ona ndamakaga ndagathiĩ kuga cukuru. Ĩĩ. Ararĩ Kaĩ haitũ. mwathoma nake? Ĩĩ ni secondary ĩmwe. Kaĩ secondary yarĩ mixed? Yarĩ mixed. Okay. Ithuĩ nĩ twaenjoyire gũthomera mixed school menya rĩu kũu nĩ gwakĩrĩ na mawegega. Ĩĩ kũu mũndũ nĩ akenaga. Kũu ndũngĩyagia. Kũu ndũngĩgio nĩ dry spell. Aca kũu onokorwo rĩ tũtiakinyĩte hau. No nĩ mwa ũguo ũguo. Gũtiagaga mekaga ũguo. No ndiakĩrĩ among them. Ndarĩ kairĩtu kega. Eh. Tondũ ndarĩ kairĩtu ka gĩtambaya. Ĩĩ. Ndareretwo ndĩ mũthingu. Oh, nĩ wohete gĩtambaya. Ũthi. Ndareretwo nĩ cũcũ. Cũcũ witũ nĩ wa gĩtambaya. Ĩĩ. So ndakũrĩte ndĩ nakĩo. Ehe. Na nĩ twabundithagio maũndũ maingĩ so nĩ wetigĩraga kwĩhia. Ĩĩ. Arabu wonaga wehia rĩ, Eh. wathi kanitha rĩ, Eh. nĩ ũracambithia Ngai. Ĩĩ. Rĩu nona waikaraga tu na ũthingu ũcio. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu gũgũcoka rĩu rĩu waikarire na ũthingu nginya form 4. Nginya form 4. Eh. Ngĩrĩkia form 4. Okay. Ngĩgĩa Ehe. mũthingu. Ĩĩ. Ngĩamba ngĩhingũra gatuka. Ĩĩ. Okay, Njoke thutha hanini, ndĩ form 3 rĩ, mamu witũ nĩ apacire. Oh, what happened? Athiĩte gũcerera, arĩ nĩ akoragwo na thĩna wa blood pressure. Agĩcoka agĩ travel, agĩthiĩ gũcerera guka warĩ mũrwaru. Akiuma kwarĩ Sunday. Aumĩte arĩ o sawa rũcinĩ, agĩthiĩ gũcerera guka warĩ mũrwaru. Atanacoka hwaĩ-inĩ rĩ, akiuga atĩ e kũu rĩu arĩ, akiuga nĩ ararĩo nĩ mũtwe. Akiuga aheo tũmaĩ ameri, nĩ ahetwo ameragi twa pressure, akĩmeria gatawa. Agĩcoka rĩu akiuga nĩ egũthiĩ bata. Akĩ nona bata rĩu, akĩra arĩa menao hau, akiuma agĩthiĩ bata. Athiĩ bata rĩ, agĩikara, arĩa mauma nao makĩambia kũrigwo, hĩ, Kaĩ bata ũyũ gũthiagwo bata karĩ ũyũ ũrĩkũ? Gũthiagwo karĩ ũrĩkũ? Okay, makĩũrania rĩu nĩkĩ nona mũndũ agĩikara bata nĩ ũkĩrigagwo, makĩrana rĩu mathi magũthagũthe, morore nĩkĩ. Rĩrĩa mathire kũgũtha rĩ, makorire aikarĩte thĩ kĩoro agetirania. Nĩ mũrwaru? Onanga nĩ akuire. So akuĩrĩire kũu. Oh, that is so sad. That So, is by back the time ithuĩ 2000. 2018. Ĩĩ. So ithuĩ tũreterera mamũinũke mũciĩ, kumbe nake kũrĩa athire, tũra expect acoke kũrĩa athire, kumbe kũu athire, athire nakuo akorana na maũ. No ndarĩ mũrwaru? Ndarĩ mũrwaru agĩthiĩ, so nĩ arĩ thĩna wa pressure. Okay, rĩu njũria atĩrĩrĩ, agĩkĩhurũka? Akĩhurũka. Rĩu we nawe nĩ wahingũra nduka? Ĩĩ, rĩu nĩ ndarĩki form 4. Nĩ ndahingũra nduka. Gatuka kau ndendagia ngacĩbu 250. Nĩ nduka yake wahingũrĩte? Ti kũhingũra, nĩ ĩrĩa mamu witũ atigĩte no nĩ arĩ na gatuka kanini mũciĩ. Haya, arabu rĩu akua rĩ, gakĩamba gũ post tondũ twarĩ o cukuru. Haya, twarĩki cukuru rĩ, ngĩgacokia, ngĩka revive. Rĩu we nĩ watuĩka a shop owner? Shopkeeper, yes, nĩ ndaugaga itũra rĩu ndacevaga 250 o mũthenya. Na nĩ wahota kũ make profit ya 250? Eh, to ciokaga 7,000 mweri. Ngeka kaũndũ he tũ nyũmba mamu witũ akoretwo ambia, at least ngagakorogithia, ngeka hakithi karangi. Nĩ ambĩtie tũtuka twa gũkomborithia? Tũnyũmba twa gũkomborithia twa andũ, ti tũtuka. Rĩu rĩ, ndĩ hau ũguo rĩ, corona nĩguo yaingĩrire. That is 2020. 2020, yes. Yes. Tondũ wĩikaraga tuka-inĩ kwa mĩaka igana? Ndianinire mwaka. Na ndarĩki form 4 2019, so before menyete harĩa ũrathiĩ rĩ, nĩguo ndacokia gatuka. Haya, nderirwo he andũ marabatarana gũthiĩ gũthima andũ temperature junction ya Naivasha. Weka wĩ ndagĩtarĩ? Ndirĩ ndagĩtarĩ. Na wathiĩ gũthimana nĩkĩ? No okay, ndarĩ na connection cia mũndũ anjĩraga atĩrĩ, tondũ no gũthimwo mũndũ akarekondi rĩ, we ũgũthiĩ harĩa ha kũrekondi, ũyũ agathima agakwĩra nĩkĩ. Okay, hĩndĩ ĩrĩa andũ macukithagio mbathi mũtanakĩra hau. Oh, hĩndĩ ĩno hĩndĩ ĩno kwĩna COVID. Yes. Yes, I Rĩu remember. yarĩ time ĩyo. Nona ngĩamba gũtigana na gatuka, ngĩthiĩ hau. Kaĩ kau karĩhaga mbeca njega? Nderĩtwo mbia njega, nderĩtwo around 17,000 na ndiarĩhirwo ona kĩ. Rĩu rĩ, ũgĩtiga wahinga nduka? Ngĩtiga ndahinga nduka. Ngĩcoka ngĩthiĩ hau, ngĩthima na thikũ cigana mweri, actually anga warĩ mweri. Rĩrĩa hau rĩ, ngĩona connection cia mũndũ warehaga tent hau. Akĩnjĩra nĩ arabatara mũirĩtu, mũteithie kuona mũirĩtu wa obici endagia mĩgũnda. Ngĩmwĩra niĩ na nĩ niĩ mũirĩtu ũcio. So ũgĩthiĩ ũkĩandĩkwo rĩngĩ kwa mĩgũnda? Ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩandĩkwo kwa mĩgũnda ndĩ secretary. Nakuo ngĩruta kũu nĩ ndarutarutire, ngĩkinyia mĩeri, okay, kwarĩ around mweri wa 7. Akĩnjĩra tuongerere mũirĩtu. Ngĩta mũrata wakwa. Ndeta mũrata wakwa rĩ, ngĩmũrehe. Tukĩambia kũruta wĩra nake. Bosi akĩambia gwĩka atĩa, kuona ta tũirĩtu tũtũ nĩ tuoka. Rĩu bosi nĩ ambia gũkenio nĩ inyuĩ? Nĩ ambi gũkena. Nĩ arenda kũrũma keki? Arenda cierĩ. Ati ũrũ eko rĩu nĩ mũkũgwa mũtego-inĩ kana gũgũthiĩ atĩa? Aragia naniĩ, agacoka akaria na ũcio ũngĩ. How? Kũhũrĩra thimũ na agakwĩra ndũkere ũcio ũngĩ. Na Aracoka na inyuĩ akahũrĩra- mũkerana? Ĩĩ, na ithuĩ rũcinĩ twakinya obici rĩ, tũkerana. Hagĩcoka hagĩkinya handũ rĩrĩa ngonire nĩ twatuĩka tough mũno rĩ, akĩambitũ matharaũ. Rĩu arenda kũmũingata? Ĩĩ. Ambitũ matharaũ rĩ, tũkĩrana nĩ sawa, tondũ nĩ akĩambi matharaũ rĩ, reke tũ live in peace, tũmweherere gĩa thayũ, tũmwandĩkĩre tũmwĩre. Hĩndĩ ĩyo ũrĩ ona ũthingu? Mũno kũgĩa. Ndathingĩte. Aya, gũgĩcoka gũgĩthiĩ atĩa? Ndathingĩte. Tũkĩrana twethe wĩra. Tũgĩetha wĩra tũrĩ o kũu. Tũkĩhũra thimũ, tũkĩrwo he wĩra woneka Ngarariga wa kwendia cereal. Mũirĩtu ũcio nĩwe wetha rĩu. Ĩĩ. Marenda andũ erĩ. Tũtiagĩranĩte ũrĩa ũgũthiĩ one Ete ũyũ ũcio ũngĩ. Ũngĩ, ĩĩ, tũgwethanĩra hau ũguo Okay. gatagatĩ. Ĩĩ. Tũgĩthiĩ tũrĩ erĩ. Mũthenya ũrĩa twathire rĩ, twakinya Nyamba rĩ, mwana mũirĩtu ũrĩa twathiaga kũrĩa rĩ agĩtwĩra ona ndakinyĩte kũu Ngarariga, agoka rũciũ na nĩ tumire mũciĩ. Rĩu mũgwĩka atĩa? Mũgũkoma kũ? Ngĩririkana he kanda ĩho twarĩ kanitha ĩmwe, Okay. twarũgamĩire ũhiki nayo, ngĩririkana Na yarĩ ya Ngarariga. Ĩ, ĩikaraga Rĩmuru. Ĩĩ. Ngĩririkana he kanda ĩikaraga Rĩmuru, reke ndĩmĩ text Ĩĩ. ndĩmĩre ĩtũhe gwa kũrara, Ehe. rũciũ rĩ tũroke gũthiĩ kũrĩa tũgĩkaga atĩa, Ĩĩ. tũgũthiaga. Ngĩmũ text, ngĩmwĩra hi dear, kwanja ndamwĩtire dear nĩgetha ndagatume gwa gũkoma. Ndĩkũmenya nĩwe. Ĩĩ, nĩamenyire tondũ Ĩĩ. nĩanichataga FB, Ĩĩ. but reply ciarĩ chini, Ĩĩ. so hĩndĩ ĩyo nĩonire hi dear. Akĩmaka. Ĩĩ, akĩrigwo nginya nĩetwo dear. Ĩĩ. Agĩcoka rĩu akĩreply. Ĩĩ. Rĩu rĩ ũkĩmwandĩkĩra hi dear. Yes. Rĩu rĩ na mũtiarĩ conversation-inĩ. Ndĩarĩ mũno, ndĩarĩ. Nĩegũcokia? Ĩĩ, Akenete. mũno. Arabu Ngĩmwĩra tũgũthiĩ kũrara gwake. Nĩegwĩtĩkĩra? Ndarĩ na thĩna. Very humble man. Ĩĩ, gũtirĩ ũrari Ngai angĩndehera indo ta icio ndingĩra. Igĩrĩ. Igĩrĩ. Tũgĩthiĩ. Ĩĩ. Tũgĩkinya Rĩmuru taũni. Ehe. Tondũ arĩ busy rĩ, Ĩĩ. akĩnengera brother yake Safi Amũrehere. atũrehere Ĩĩ. na tuoni nyũmba. Ĩĩ. Rĩu nĩ Hĩndĩ ĩyo ũrĩ na gĩkĩtambaya? Ĩni tũrĩ erĩ. Okay. Tũrĩ tũrĩ tu twĩrĩ. Oh, nĩ ũthingu. Aha. Tũgĩthiĩ gwake. Ĩĩ. Tũgĩthiĩ twakuĩte thamaki tũkiuma na kũu Naivasha. Ĩĩ. Tũgĩthiĩ tũkĩruga ngima. So ona agĩũka hwaĩ-inĩ rĩ, Ĩĩ. arakora ngima na thamaki. Ah, ũcio nani no nyende ũguo. Akenete. Ehe. Agĩkora ngima na thamaki. Ĩĩ. Tũkĩrĩa ithuĩ Ĩĩ. na tũkĩrara. Ehe. Following day We gũkoma kũ? Akomire gĩtĩ-inĩ. Na inyuĩ kĩtanda-inĩ. Koma gĩtanda tondũ nĩ ithuĩ erĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ ũndũ ekũigua ũndũ. Aca. Ndatindanĩrĩire. We no mũthingu. Ĩĩ, arĩ wa kanitha. Ndatindanĩrĩire. Ĩĩ. Ona ithuĩ tũtiarĩ na issue, Ĩĩ. twarĩ ĩrĩa yarĩ ĩrĩa atĩ tuoka kũrarĩrĩra Ĩĩ. tũroke gũthiĩ. Okay. Mũthenya ũcio rĩ, the following day rĩ, tũgĩthiĩ tũkĩhũra mũirĩtu ũrĩa thimũ. Agĩtwĩra atĩ mbona wĩra ũrĩa aratwĩtagĩra rĩ nĩ ta hatarĩ, kanitha ũraheirwo mũndũ ũngĩ Ĩĩ. na twĩ kwene. Ehe. Tũkĩrigwo tũgwĩka atĩa. Mm. Na tondũ twarĩ na mbia mũndũ ecĩvĩire rĩ, Ĩĩ. tũkĩrana twethe kanyũmba twehere kwa mwanake ũyũ. Mũgũkora thikũ ya kerĩ kũu? Aca, tũtiararire ya kerĩ. Mũgĩetha kanyũmba. The second day tũgĩetha kanyũmba na mbia iria twarĩ nacio tũgĩthiĩ tũkĩgũra carpet, ka mattress and whatever, Ĩĩ. na thaburia na kĩ, tũgĩthiĩ tũkĩara thĩ tũgĩikara kũu. Ĩĩ. Tũkĩrana twaikara so Aha. tũkĩrana tũkũgũra bucket tũthiĩ kũroria meroni, Ĩĩ. tondũ tũtirenda gũcoka gĩcagi, Ĩĩ. na nĩtũhenanire nĩ tuonire wĩra Ĩĩ. wa kwendia cereal. Okay. Nona tũrĩ o airĩtu arĩa erĩ. Ĩĩ. Haya, mũthenya wa kerĩ rĩ, tũkĩambia kũgũra bucket, tũkĩamba tũkĩgũra bucket ya meroni na tũkĩgũra matumbĩ, atĩ ũmwe athiĩ endi meroni, ũcio ũngĩ athiĩ endi matumbĩ, kĩrĩa gĩkũrĩa mũno No rĩ, sawa. kĩrĩa gĩkũrĩa mũno rĩ, rĩu twenderea ithuĩ ithuerĩ. Ĩĩ. Mũirĩtu ũcio agĩthiĩ akĩambia meroni na niĩ ngĩthiĩ ngĩgũra matumbĩ 15, Ĩĩ. ngĩthiĩ ngĩtherũkia. Ehe. Ndatherũkia rĩ, nĩ njũĩ kũhũra. Ehe. Customer wa mbere ndahũrĩire rĩ, rĩkiuma rĩothe na kĩrĩa na gĩkoro. Ĩĩ. Ngĩcoka ngĩrĩcokia hau. Ĩĩ. Ngĩenderia customer wa kerĩ, ngĩcoka nyũmba ngĩmwĩra niĩ matumbĩ anga ndingĩhotana, Ĩĩ. tondũ nĩ ndaremwo gwĩka atĩa, Kũhũra. kũũa igũrũ Ĩĩ. ũguo wega. Ĩĩ. Akĩnjĩra we thiĩ ũgũre meroni nuthu wambie. Ĩĩ. Ngĩthiĩ ngĩgũra meroni nuthu. Mũirĩtu kumbe nĩ mariri na sister yake, amwĩra kũrĩa tũrathiaga wĩra nĩ twagire gwa gũthiĩ. Mũirĩtu aratwĩragĩra nĩ abĩri, we njethera wĩra Nairobi, niĩ nĩ ngũka. Makĩaria na sister yake na niĩ ndiramenya. Okay. So the following day niĩ ndĩraroka atĩ tũthiĩ twendi meroni na Ĩĩ. mũirĩtu nĩ mabangire na sister yake athiĩ. Ĩĩ. Haya, tũgũgĩũkĩ rũcinĩ rĩu niĩ ngĩoya bucket yakwa ngĩgĩra meroni harĩa twagĩraga, nake agĩthiĩ akĩoya. Rĩu twetereire results ciake igerio citirĩ cirauma, so Ĩĩ. mũndũ e so confused. Ĩĩ. Haya, mũirĩtu ũcio rĩ akiuma na meroni ciake na niĩ ngiuma, tũkĩrana we ũgere ĩno na niĩ ngere ĩno. Haya, niĩ ngĩgera ĩrĩa ndageraga he handũ harĩ na garage, nĩho ndatwaraga. Ngĩcoka nyũmba rĩ, rĩu ndathiaga Nĩ wendia ngenete, meroni? nĩ ndanina. Ĩĩ. Ndĩracoka ngenete. Ehe. Thinjĩre mũirĩtu etagwo Shiro, thinjĩre Shiro atĩrĩrĩ, Shiro, niĩ ndanina ciakwa. Ĩĩ. Gũkinya nyũmba ndatũngirwo nĩ meroni na kĩbaketi hau, kũrora nguo ciake harĩa twahang'ĩte Hatirĩ. hatirĩ. Nĩ agũtiga kũu. Nĩ andigania. Nĩ ũkũmũhũrĩra thimũ? Ĩni na ndekuoya. Aha. Reke hũre thimũ mwanake machataga nake ngĩma tahũrĩra Shiro ũyũ ũmũri kũrĩa arĩ. Ĩĩ. Akĩhũrwo nĩ mwanake ũcio akĩmuoera, niĩ kumbe ndaranjoera, Ĩĩ. nowe nĩ amuoera. Ehe. Amuoera akĩmwĩra atĩrĩrĩ, etirwo wĩra Nairobi nĩ sister yake, na tondũ wonekire wa mũndũ ũmwe nĩkĩo atanona njĩre, auga tuwe eke atĩa, athiĩ. Akĩndigania hau. Okay. Niĩ ngĩtext mwanake ũrĩa Ĩĩ. ngĩrĩraga. Ehe. Nimeachwa na ule tulikuwa tumekuja. Sasa nitafanya aje haki? Nitafanya aje haki? Eh, ukwira atia? Akija usijali, jaribu kukutafutia. Okay. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Hwaĩ-inĩ ũcio rĩ, akĩgerera kũu. Very calm, akĩnjĩra ndũkamake. Nĩkĩ ũtarĩ? Ndarĩ nginya mũtũngi wa maĩ na maĩ twataga hau thĩ. Akĩnjĩra tũgũthiĩ gwakwa, ngũhe mũtũngi, tũcoke ũtahe maĩ, we ngwethagĩre connection cia wĩra wĩ kũ? Wĩ gũkũ. Tondũ nyũmba nĩtwakĩrĩhĩte rent mweri mũgima, so hatiarĩ na pressure. Okay. Haya, mwanake ũcio rĩ agĩgĩka ũguo. The second day rĩu aumagĩra wĩra, akagerera hau akĩngeithagia. Na ndĩrĩ o mũthingu. Akagerera hau akĩngeithagia. Thikũ ya ta gatano ũguo, akĩnjĩra thiĩ ndĩmũcerere. Okay. No no rĩu nĩ mwarĩa ta wiki ta ĩmwe. Ĩĩ twarĩa wiki ĩmwe kũhetũkĩra kũhetũkĩra agĩthiĩ. Ngĩthiĩ ngĩmũcerera ngĩrara. Na hatirĩ ũndũ twekire. We ũkũrara gĩtanda-inĩ kana ũkũra rĩu? Ĩhĩ. Twakomire atĩa? No ndũngĩriganĩrwo nĩ ũĩ. Ndingĩririkana. No rĩu rĩ nĩakoretwo aigua handũ wĩra na njĩra probably ngĩtwo handũ wĩra. Ngĩtwo wholesale fulani, ngĩtĩrwo wĩra wa cashier. Okay, which is very good job. Ndetirwo wĩra wa cashier rĩ, kũrĩa rĩu nĩ mweri nĩ gũthiĩ ũrorete gũthira. Na nĩ ndona wĩra wa cashier. Na rĩu ndĩ sawa. Rĩu nĩwaca no menderere. No ũrarara gwake? Ndĩrĩ muru. Ĩhĩ ndararire mũthenya ũmwe ngĩcoka. Na ũrĩ mũthingu? Ndĩrĩ mũthingu. Rĩu Ngũgĩ rĩ, akĩnjĩra rĩu handũ ha tũrĩhage nyũmba igĩrĩ rĩ, ndũke ũikarage gwakwa. Ngĩmũria tondũ ndũrandĩti, ingĩkorwo nĩ mũhiki waku rĩu ndendaga kũigua kana bado nĩ arakĩndĩti ndigagĩkorwo. Agĩkwĩra ndarĩ? Akĩnjĩra ndarĩ. Rĩu rĩ nani nĩ ũndũ wa ũguo anjĩkire atĩ ga period kau ndatigwo rĩ, atĩ kũmbĩa naniĩ. Na nĩ amekũmenyereire, nĩ agũtwarithia. Everything nginya nĩ anyethera wĩra. Ndaragũteng'eria. Ndarandeng'eria. Wathiĩ gwake ona ndarokũgia. Ndaratindanĩrĩra, e so calm. Ngĩhana ta ngwambi kũmwenda rĩu niĩ. Haya, ngĩthiĩ ngĩrara rĩa kerĩ. Na rĩa gatatũ. Na ndarĩ na ũhoro. Ũcio nĩ akona Ngai. Akona Ngai na maitho. Ũcio thamaki ũkĩheanwo agakorwo arongo ndakaingĩra we, we kũingĩra ndakaingĩra tondũ rĩrĩ, ũcio nĩ ũrimũ. Aca, arĩ mwega biũ. So ngĩka atĩ ngĩ move in. Nda move in rĩ, rĩu tũindo twakwa tuothe rĩ, tondũ ndiakĩgũrĩte indo ingĩ no iria twagũrĩte rĩ, ngĩthiĩ nacio. Nĩ mũkwambia gũikarania rĩu? Ngĩambia gũikarania. Mwaitaũ? Cousins. Okay, Ta brother and sister. Twarĩ, actually twarĩ a kanitha ĩmwe. Nĩ mwathiaga kanitha Sunday? Tũkenete. Na muimaga hamwe tu mũgathiĩ mũthiĩte ũguo? Rũcinĩ twĩ hamwe. Na tũgathiĩ kanitha tũgacoka. Tũgĩthiĩ kahora kahora. Kanitha yanyu ĩtagwo atĩa? Ndigũkwĩra. Ndigũkwĩra Ngũgĩ. Na hĩndĩ ĩyo mũraikarania gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere? Sincerely. Twaikarire hakuhĩ mweri. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũgũrũkaga? Ĩĩ twĩ sawa. No niĩ kĩrĩa gĩatũmire ni fall nake rĩ, nĩ kuona atĩ ndaikarania nake na ndanatindanĩrĩra. Okay, which is very good. So na tondũ mũciĩ nĩ twakĩigagwo na rĩera rĩa rĩrĩ, tweragwo atĩ anga wambia ũhoro wa anake, ndũgatiga, atĩ anga ũrĩũkĩraga rũcinĩ. Nĩ mĩkana. Ĩĩ, ũrĩa twahenagio mũciĩ. Tũkĩambia kuga atĩrĩrĩ, rĩu thaa ici ndirĩ na ga chance. Ndĩna kwa mwanake nyũmba, mũciĩ matiũĩ. Ingĩtĩkĩra chance gaka ĩ, nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩnyitaga mũndũ, ũgakũnyita biũ. Atĩ kweragwo ũndũ mwakaragia? Kweragwo atĩrĩrĩ, wambia kũrĩa kũrĩo keki, ndũgatiga, atĩ ũikaraga nyũmba ũgateng'era, ũgaikara nyũmba ũgateng'era. Rĩu nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra ũguo rĩ, Ndwendaga. Ndiendaga. Rĩu gũkũ mwĩna mũndũ. Rĩu gũkũ ndĩna mũndũ ngĩambia kwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici ona okorwo nĩ gwenda ũgateng'era rĩ, Twĩ nake. Twĩ nake thaa ici. Nĩkĩ itangĩ take chance ĩno? He, nake anga nĩguo akĩmenyire meciria makwa. Nĩ kũrĩo? Akĩrũma. Na we kũringana na ũguo wamũiguire ũigua tarĩ mũndũ, na rita rĩa mbere kana nĩyo ĩ? Ĩĩ, ndonekaga ta atoĩ. Ona ũthingu ũyũ. Ndarĩ mũno. Aca, sau ndingĩmũtetera. Koguo na thikũ ici ingĩ nĩ kwĩjibanya? Ngwĩciria no gũcheza roki. Na gũcheza chini. Nĩ gũcheza chini. Rĩu rĩ, mwambĩrĩria rĩ, nĩ mũgũtiga? Wapi? Kumbe nĩguo ũrĩa tweragwo. Nĩ ũrĩbataraga. Ũrĩa werirwo ndũngĩtiga, ndũngĩtiga. Ndũngĩtiga, ndũngĩtiga. Tũgĩgĩikarania, tũkĩrĩaga keki. Tũgĩthiĩ ũguo. Rĩu nĩ mwambie gũikara rĩu, njũrie atĩrĩrĩ, mũraikara ta mũthuri na mũtumia hĩndĩ ĩyo kana? Ii, tũraikara ũguo no tũtikĩhikanĩtie. Mũrahũthĩra cindika nĩ kuonana kuonana? Ngai, Ngũgĩ, hatirĩ kĩndũ twahũthagĩra. No gũkena Jehova. Ndamakaga. Ke mwana ũyũ akene wa kũrĩa Kaharatĩ gwĩtagwo atĩa? Nyamathi. Nyamathi. Ndamakaga. Nyamathi nĩ nyitirwo. Ndagĩgũra tũkĩrĩa. Tũ test kit. Test kit. Ĩĩ. Arabu ndiũĩ ũrĩa karoragwo. Ndarorire ngĩcati kabĩcti gakwa, ngĩkoria atĩrĩrĩ, "He bĩcti yakwa ĩ aranjũria gaka karoragwo atĩa?" Ni ndĩramũria. Akĩnjĩra, "Ah, ũguo gathoma kamwe rĩ, wĩ sawa, kangĩthoma twĩrĩ rĩ, nĩguo ũtarĩ sawa." Na rĩu hĩndĩ Ndotete kũmenya ũhoro wĩgiĩ wa cycle. Gũkũ nĩguo tũthomithagia. Niĩ no tũthomithagia rĩu, nĩ twĩ expert rĩu. Gũkũ nĩkuo. Rĩu gũtiarĩ na the Mũrĩo family. Gũkũ ĩndĩ ĩyo ndĩarĩ kuo. Rĩu 2020 rĩ, Ĩ ĩ. Nĩ yagĩthira corona time. Kũjoin, results cia form 4 nĩ ciauma. Ngetwo university. Ngĩthiĩ ngĩjoin university. Yani matukũ-inĩ macio mothe ndwatuĩkire pregnant? Kaĩ mwahũthagĩra kĩ? Arĩ master. Withdraw. Ĩ, ũcio nĩwe ũroiga arĩ no thingu. Nĩguo ndĩrarigwo, nĩguo ndarigirwo no Na ndahĩtirie? Aca, ona rĩmwe. Imagine. Ĩ, ũcio nĩ mũndũ mũgĩ. Arĩ mũgĩ biũ. Haya. Ũgĩtwo university? Ĩĩ. Na ngiuma ngĩthiĩ. No nĩ ũkũmenya nĩ wathiĩ university? Ĩĩ, kila kĩndũ nginya tũgĩ process maũndũ mothe. Nũ ũragũtwara university hĩndĩ ĩyo? Nĩ cũcũ. Okay. Hey, she must be a very good grandmother. Yeah, sure. Agĩgũtwara. Akĩndwara university mena nko yakwa. Na ngĩthiĩ ngĩambia gũthoma. Haya, rĩu tondũ na my mom arĩ single mom, arabu apasi rĩ, twacokire gwa cũcũ. Rĩu nona mũtũrĩre rĩu wathi campus rĩ, nĩ ũrabatara nĩ kũrĩa na andũ ĩ. Mũndũ wĩ cukuru nĩ amenyaga maũndũ ũrĩa matwaraga. Ĩ, mũndũ ũngĩmenya ũhoro wa ũritũ ũtathiĩte ho. Ĩ, rĩu rĩ, ndĩ kũu campus rĩ, ngĩambi kuona maica nĩ mambia gũcenjia. Mambia gũkũritũhĩra tondũ kĩrĩ na ciringi. Ndirĩ na ciringi. Haya, ndĩretigĩra kũhũrĩra cũcũ thimũ tondũ atigirwo mũciĩ na ka mwanake karĩa karĩ kanini. Ah, sister yakwa akĩrĩ nĩwe mũkũrũ. Ona gũgũtwara university no sacrifice. Sana kwanza. Rĩu ngĩambi kuga atĩrĩrĩ, what can I do nĩgetha nyambie mũtũrĩre itekũgia cũcũ? Ah, tũbia tũrĩa ndecĩvĩire rĩ, ndatigĩtie anga 3000. Ngĩĩra atĩrĩrĩ, ingiumaga kĩrathi nĩ ndĩtũmaga ngũgĩ, Ngai no arĩũka mũthenya ũmwe. Haya, ngĩra handũ ha njikarage ũguo rĩ, njoe ngiri ici 3, thiĩ ngũre gĩbũyũ gĩa kahũa na gĩthaburia kĩnene na tũtambũra na cukari and everything. Nyambi o kĩrathi hwainĩ ndaumĩra, tondũ irathi cikinyagia around 5 hĩndĩ ĩyo, ngaumĩra ngathi ngendia, ngacoka nyũmba hwainĩ. Nĩguo ndambirie. Ngĩgũra gĩbũyũ na whatever na kahawa na ndũĩ. Hwainĩ ndaumĩra kĩrathi, mũthenya wa mbere warĩ so tough tondũ nona wĩga fresher. Arabu rĩ, cukuru nyingĩ rĩ, most of the things ikoragwo around the school mm. Mapool. Rĩu anake maihũrĩte kũu ũguo. So ũrathiĩ rĩngĩ kũmenderia kahũa, ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ, "Nĩguo wĩ mũthaka ũkĩendia kahũa, sikuje nikuweke kwangu." Ũkona ai nanga nĩ ma. Ĩ, no rĩu rĩ, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwendia? Ĩni, ngũgĩka atĩa? Ndũrenda gũthiĩ kũigwo. Ndirenda kũigwo na ndĩrenda kũrĩa. Hĩndĩ ĩyo thingu nĩ ũtũire? Reke ngwĩre, harĩa rĩ, harĩa twarĩa keki rĩ, ndaremirwo gũikara na gĩtambaya. Ũgĩkĩruta. Ndaremirwo biũ. Ndathire kanitha Sunday cigana ũna rĩ, ndonaga ngĩina harĩa mbere, ngona ta maramenya. Ngauga ngiuga atĩrĩrĩ, ah, nĩ gĩakĩ, reke ndute tu, tondũ ona nĩ ngĩhirie ũrĩa gũkĩragwo atĩ ũtũre. Already rĩu ndũkĩrĩ wa mwathani, rĩu we wĩ mũndũ wa ndũrĩrĩ. Rĩu ndĩ ndũrĩrĩ. Rĩu ndĩ kũrĩa rĩ, ndiahotete gũkĩruta biũ, ngarutaga kahora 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 kahora. Rĩu ndekĩraga tũkuo straight, no ndirĩ na gatambaya mũtwe. Rĩu anake kwanza makuona ningĩ na gĩtambaya, Makona rĩu wĩ mũndũ mwega, nĩ kienyeji pure. Kienyeji pure Pro Max. Makambi gũkũingĩrĩra. Nĩ ta Pro ĩno ya gũkuba gũkũ gwa Found Ah, Place. nĩ Infinix ĩno. Infinix ĩno Pro na Tecno ĩno nĩ Pro nĩ Camon Oh, Pro, 40. 40. Na nĩ thaka mũno ĩ. By the way, thimũ nĩ tũrana mĩhũthĩra rĩ, is a very nice phone. Na nĩ njega mũno gũkũ na ũripa mdogo mdogo, ũngĩũka no wambie kũrĩha. In fact, we tondũ we ndona no wende bondi. Mũno. Ĩno no ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora. Rĩu rĩ, ũgũcoka gwĩka atĩa? Ah, ngwenderea kwendia kahũa. Ndakinya mwaka wa kerĩ rĩ, ngĩ join politics cia university. Okay, nĩ ũkwenda gũthurwo? Ĩĩ, na ngĩthurwo. Ũthurwo kĩ? Ndaathurirwo etagwo school representative. Ngĩthurwo school representative. Rĩu ngĩremwo kwendi kahũa tondũ ndagĩtuĩka mũtongoria. Rĩu rĩ, hena kĩndũ ũrĩonaga na ũtongoria ũyũ? Ĩ, nĩ ũrĩa ũtegwo tũ meeting twa gũbanga maũndũ, ũkaheo kĩndũ. So ndambirie gwĩbanga na tũbia tũu. Ngetagwo ka meeting. Ũraheo mbeca ta cigana ũguo? Tano, ngiri. Okay, which is very okay. Yeah, for a company icio ci so okay. Haya, ngĩambia rĩu kuga atĩrĩrĩ, atĩ ndekire campaign, andũ nĩ maranyonire, andũ aingĩ mũno, so ndacoka kahũa-inĩ rĩ, mekũnyona atĩa na nĩ marathurire? Ngĩambia gũ quit kahũa. Na ngĩambia. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kanyuagwo? Kanyuagwo nginya ndakĩnyitĩte rĩtwa kũu. Nginya hakĩrĩ handũ magĩetagĩrĩra gĩthaa gĩakwa ũguo, nĩ metereire kahũa. Na nĩ wathũkũma mbeca njega? 400. Which is good money. Ndaikaraga wega, Ngũgĩ. Ndũrĩ ũrona mũndũ, tondũ menya ũhoro ũrĩa wambĩrĩirie ndũraũtwarithia na mbere wĩ gũkũ. Tũraũtwarithie kũraihu. Na ũrĩa Ĩ, nĩ agoka. Kũrĩa wĩikaraga onake ndahotire gũtiga. Nĩaremire, nĩakenire. Mwana ũcio nĩkĩo remwago nĩ atũrĩte na ũthingu ihinda inene. Ma, onake makenire akĩremwo gũtiga. Rĩu athiaga, okay, ndathiaga gwake nake agoka rita rĩrĩ nĩ niĩ, rĩrĩ rĩngĩ nĩe. Ũguo. Tũgĩkĩenderea ũguo. Ĩĩ. Na nĩ mwega nĩ akũnyitĩrĩire handũ harĩa ũngĩorire rĩ, nĩ akũnyitĩrĩire. Mũno. Nĩ haingĩorire kũ. Ndarekire rĩrĩ ũtapatape. Ĩĩ, ndiatapa. Tona nginya hĩndĩ ĩno ona ndagũtĩkĩra advantage, nĩ agũtĩkĩire kĩa mũndũ ũcio nĩ abatiĩ gũcokerio guoko. Ũcio abatiĩ gũtũra e mũkenu. Nĩ akene mwana ũcio. Mũndũ ũcio abatiĩ gũtũra e mũkenu. Rĩu nĩguo twekaga gũceranĩra. Ũgagĩkena, ũgaikara wiki ĩngĩ. Agoka. Agoka. Ũguo nawe ũkambata. Ũguo. Ngĩthoma nginya ngĩrĩkia. Nĩ ũkũrĩkia form 4? University. Sorry, university. Fourth year. Rĩu rĩ, fourth year thondeka kothi ĩrĩkũ? Ndekaga Bachelor of Science. No ndĩ third year rĩ, okay, maũndũ ma kũrĩa tũbia tũrĩa twaheagwo rĩ, ngĩhama plot ĩrĩa ndaikaraga, ngĩthiĩ plot ĩngĩ different, ngĩkora kanda ciarĩ kũu cia mastaga gaming. Okay, gaming ici tũrata tũtũ, kadabra kadabra. No yarĩ rĩu yarĩ Nĩ ta ĩno ĩragwo ũguo atĩrĩrĩ, saya ya kũrĩa nĩ ĩno, ingĩtwara ũguo ndware ũguo ndware ũguo ndware ndware ũguo rĩ, ya kũrĩa nĩ ĩrĩkũ? Ĩno. Nĩguo. Ĩĩ, no rĩu we yarĩ rĩu mũbira. Agakwĩra, akamwĩra, magakũhe odd, agakwĩra ũmũthĩ Arsenal nĩ gũcinda, Man U nĩ kũgwa, andũ a Man U. Ũguo. Ah, rĩu nĩguo ambirie kũheaga odds, akahe okorwo nyuma na 400, ngĩrĩra rũcinĩ ngĩũkĩra rĩ, ngakora ndĩna ta 800. Ngiuga ĩ kwĩ mũndũ ũyũ. Koguo nĩ warĩaga mbeca? Rĩu ndambĩtie kũrĩa mbia. Ngĩambia gũikara soft life. Mũtũrĩre waku nĩkĩ ũkwagĩrĩre? Kanda ĩyo ndiahĩtagia. Yagũheaga odds ici ũmũthĩ ũkarĩa, nginya he hĩndĩ aheire, ndamwĩrire ndĩna 100 haha rĩ, njigĩrĩre Sport Pesa mũbira wa jackpot. Akĩnjĩra rehe ngũhutĩrie. Akĩhutahutia ũguo, mũthenya ũmwe ndĩ cukuru rĩ, ndonire atĩ you have received 12,000. 12,000? Ĩĩ. Wow, that's an amazing. Ngĩona ngiri 12. Akenete. Rĩu okay, agĩcoka rĩu ngĩambia rĩu gwĩka atĩrĩ, kuona ai anga muonere wa mbia nĩ mũhũthũ. Rĩu ngĩambi kũthiĩ. Rĩu no ingĩra gaming. Ĩĩ, ngĩthiĩ deeper. Ndadig deeper rĩ, okay, tũgĩcoka tũkĩũranwo. Hama ningĩ plot ĩyo ndĩ ngĩthiĩ fourth year. Ndahama plot ĩyo rĩ, tiguo, nyamũ ĩno ĩgwĩtwo Aviator yokire. Aviator, Aviator nĩ niĩ nĩ kũigua njigua hena nĩ ĩkuo. Ĩĩ, kũrĩ. Yumaga mwaki, ũiguaga kagamba. Rĩu ĩkoragwo ni I have never, ni ndamĩona, no nĩ njigua nĩ njũĩ anga ũyũ nĩwe ũnjĩranga nĩ othaga, ndimenyaga, no anga arata ake. Nĩ mothaga. Arata ake nĩ mothaga nginya makanyitwo nĩ depression. Nĩ mathikĩrĩrie. Gũgũthiĩ atĩa? Wasikize sasa. Haya, ningĩ ngĩonio Aviator. Rĩu mburoti ĩyo ningĩ ndahamĩra ya ndĩ fourth year, nĩguo ndakora andũ angĩ manyonia rĩu Aviator. Aviator nĩ ya gũtha? Nĩ ya gũtha ĩyo. Atĩ waigĩrĩra 100 ĩthiĩ tu ũgũkorwo na 200. Nĩguo gũthiĩ atĩa, gwathire atĩa, nĩ ũkwambĩrĩria Aviator ĩno? Ĩni, na ngĩrĩa bado. Mbia cigana? Rita rĩa mbere ndarĩire 9,000. 9,000? Ĩĩ. Ĩĩ. Na ciothe ngĩcicokia kũu. Nĩ ũkũrĩa kĩndũ wacicokia ciothe? Aca. Aviator ũrĩa ndonire rĩ, nĩ ka addiction fulani gathiaga kũnyitĩte kahora kahora. He hormone ĩtagwo dopamine. Ĩĩ, dopamine, yes. Ĩĩ. Ka excitement. Ka excitement Yes. ĩyo. Ĩĩ. Ĩkũrehagĩra kĩ excitement kĩu. Ĩĩ. Yakũrehagĩra kĩ excitement rĩ, ũgatuĩka confused mentally. By the way, those many nakĩo heragwo atĩrĩ, nginya andũ hĩndĩ ĩrĩa maronana kĩmwĩrĩ rĩ, they should not make decisions because the dopamine is so high, your power of reasoning is not okay. Promising na promises are so many. Fake promises. Never count any promise given when a man or a woman is naked. Naked, yeah. Ĩma. We. No njitĩrĩrie ũguo, no kũgoka gũkũ gwa Phone Place, ithuĩ promises iria tũkwĩraga nĩ tũkũnengagĩra tũgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe. Tarĩu gũkũ gwa Phone Place, ũmenye twĩna lipa mdogo mdogo. Lipa mdogo mdogo nĩ tatĩ thimũ ĩno no ũke wambĩrĩrie na ũrĩhage o kahora oro kahora, tũcoke tuge gũkorwo twĩkũnengera. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria thĩinĩ wa Christmas, nĩ njũĩ nĩ tũrathiĩ kũrĩa icagi-inĩ. At least thiĩ gĩcagi na gathimũ decent, nĩgetha ona ũkĩhũraga thimũ kũrĩa gĩcagi, ũkĩhũra tũbica twaku ũguo, memory cia Christmas ĩno, ũkorwo na thimũ njega. Na nĩkĩo Phone Place tũrakũhe discounts, nĩgetha ũkĩgũra thimũ ũthiĩ na thimũ njega. Ona mũciari waku ndũgetĩkĩre atĩ akorwo na gathimũ gakũrũ, mũcenjerie gathimũ, mũ gift gathimũ, ũgĩthiĩ gĩcagi ũthiĩ na gathimũ kega, nĩgetha mũciari waku agĩe na gathimũ kega. Na ningĩ twathiĩ Christmas nĩ mũno tũikaraga kũrĩa nyeki-inĩ, twĩna speaker cia Bluetooth, nacio twĩnacio haha ũguo, mũikarĩte harĩa kanyeki-inĩ, handũ ha gũtinda atĩ mũkiuma atĩ no nginya mũthiĩ nyũmba gũthikĩrĩria rwĩmbo, mũikarĩte harĩa kanyeki, twĩna speaker cia Bluetooth iria cigũgũteithĩrĩria gũkorwo atĩ mwĩ kũu nĩ mũrahota gwĩkĩra rwĩmbo na makahota gũkorwo mũgĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Andũ a kũrĩa diaspora, we have good news for you, atĩ rĩu no ũhote gũkorwo ũkĩrĩha services cia kũhetũkĩra M-Pesa, no ũhote kũrĩha even kũhetũkĩra bengi, no ũhote kũrĩha nginya even app ciothe cia thimũ. Woka gwa Phone Place, twĩ namba icio tũragwĩkĩra hau ũguo, no ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarĩria, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ onawe thĩinĩ wa Christmas discount iria ciothe tũraheana nĩ wetĩkĩra gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩnyitana na Phone Place. Marakwĩra ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩheana nĩ ũndũ wa Christmas, maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo makĩagĩrĩra. Tũcoke back to the story, rĩu gũgũthiĩ atĩa? Nĩ ndonio Aviator. Na nĩ ndona ũrĩa mbia ciragĩũka na ihenya. No he kĩndũ ĩ-influencaga meciria. Meciria. Ũkahana ta mũndũ watuĩka confused. Mũrebi. Mũrebi piũ. Haya, ngĩonio cũcũ witũ, he hĩndĩ ndamwĩrĩte he gakurubu ndathiaga, ngĩmwĩra njoera karũni ka 20,000. He ũndũ ndĩrenda gwĩka, nĩ ngũgũcokeria. Rĩu ndiakiugaga ngiri icio 20 coke ndĩcitue 40 kana 70. Ndĩmũcokerie ciake 20. Cũcũ akĩndũmĩra, akĩnjoera karũni, akĩndũmĩra. Andũmĩra, niĩ ngĩcikia kũrĩa. Niĩ ngĩthaka. Nĩ ũkũrĩa. Ngĩrĩa, cigĩkinya 70,000. Wuu, we ũkĩrĩ na mũnyaka, we wĩkĩra gĩa kũrĩa. Ndarĩ ngoragwo okay, ndĩ mũnyaka. Ngĩthiĩ ngĩgũra TV ga 32 inch. Haya, ngĩcoka mbia cia cũcũ rĩ, citiarĩ cicoke, unaona nĩ rũni. So nĩ ũrĩtũmaga ngiri cigana ũna. O kahora o kahora o kahora. Kahora, o Na tondũ wĩna gĩthiĩ gĩkĩ gĩaku kĩa theatre nĩ ũrĩrĩhaga. Ona ndirĩ na thĩna. Nĩ ta kambuni ũrokaga. Ii, he handũ ndokaga wĩra. Niĩ rĩ, mbia iria ndagĩrire katibi kau rĩ, ndakagũrire 20,000. Na ĩrio na andũ ciothe ndarĩhirio 22,000. Iria ingĩ ciothe Ũgĩcokia kũrĩa nĩ ikũrĩo nĩ athiĩte ĩno. Nĩkĩnjĩra nĩ kũhe rĩngĩ ndacokia ingĩ. Ngĩambia rĩu nona nĩ ĩyo yarĩ starting point. So ndirĩ ndĩratuĩka Addict. Addict wayo. Haya, rĩu ngĩambagia he handũ ndathiaga, ndauma kĩrathi rĩ, handũ ndarĩ attachment. So ndathiaga ndekaga graphic designs ndĩ kũu. He handũ manyoneti graphic designs, so rĩrĩa ndĩna itarĩ na time ndĩreka ũndũ rĩ, ngathiĩ makacoka makandĩha kĩndũ kĩnini, ngacoka nyũmba. He andũ acio mathire mandĩha hwaĩ-inĩ ta 403 tondũ ciakorwo tarĩ cia fare na karanji. Ũgoka ũgekĩra theatre-inĩ. Ngoka, ona tiga hĩndĩ ĩyo, ndekagĩrĩra hau mũrango-inĩ itanauma. Rĩu nĩ ndambia gũtuĩka into it so much. Nĩ ũrarĩa rĩ, ũkarĩa ũkahota Rĩu ũguo. hĩndĩ ĩyo nginya nĩ nyambirie kũrĩo. Rĩu ũmenye ĩkoragwo ĩta analogarithim. So ĩrakũgwĩka atĩ hakiri ĩgakuonia atĩrĩrĩ, tũra ũteng'eragia mbia iria. Rĩu O ngiri iria 70 watwara nĩgetha nginya ũgacicokia. Rĩu hakiri cianjĩraga atĩrĩrĩ, weteng'eria mbia iria, ithe nduonire no ũcirĩe? Teng'erie nginya rĩrĩa ũgaciria. Haya, niĩ nginya he hĩndĩ ndarĩhirwo, ndatũmĩirwo 350 ndĩ mũrango-inĩ, ndiakinyire ngĩti-inĩ ya mall ĩrĩa ndarutaga wĩra, ciothe cigĩthiĩ na ndiarĩ nginya fare. Ũgĩka atĩa? Kũhũrĩra arata, ngĩambia kũmakomba. Akĩ nĩ watuĩka addict Nĩ ndambia rĩu wayo. Gũtuĩka addict. Nona time no ĩra push. Nĩ ndambia rĩu gũtuĩka addict. Haya, Pole pole tu he mutumia wanitrustĩte mũno ũngĩangombeire nginya mbia. Ngĩamba ngĩmũkomba ngiri 15. Ngiri 15 ũracia nĩ cia kĩ rĩu nĩkĩo ũrenda Ndamwĩra kũgũra? atĩrĩrĩ, atĩ tondũ nĩ nipostaga nguo online na ma customer nĩ student rĩ, ndĩrenda kũgĩra nguo cia ngiri 15, na tondũ mbia ici nĩ ngũkũhota kũrĩha within one month rĩ, ĩka atĩrĩrĩ, we nengera mbia icio nĩ ndĩrĩkũrĩhaga kahora kahora. Akĩnengera hwainĩ ũcio, anengerire ciothe cigĩthiĩ. Ũgĩkĩra mbita-inĩ? Cigĩthiĩ. Jehova, Jehova, ũyũ nĩ mũgũrũki. Nĩ ũkũmenya harĩa ndagũrũkĩire rĩu biũ. Bado. Haya. Ngiri 15 ũkũmwĩra watwara kũ? Ndiamwĩrire we onoĩ angombera thingũre kĩrĩa indo cia kwendia online. Haya, agĩika mũthenya ũcio ciathi 15 rĩ, ngĩmũhũrĩra, ngĩmũhenia, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mbia iria ũranengerire rĩ, ndatũma na mũrigo na ndĩro mũrigo nĩ mbia fulani, so ndĩrenda ũnyongerere ũcoke ũnjĩre within one month cigũkorwo ciciarĩte cigana, nĩ ngũgũcokeria. Andũmĩire ngiri ingĩ 20. Hĩ hĩ, Ngai, agũrũki nĩ mona andũ a kũmakombera mbeca na ithuĩ tũrenda kwambia mabiacara tũtirona. Kangugi andũmĩire ngiri 20, cigĩtuĩka ngiri 35. Nĩ ũgũcikio vita-inĩ ĩno? Ndacikiri hwaĩ-inĩ ũcio. Ikĩrĩo ciothe? Zote. Ũgwĩka atĩ na ndũgũtiga? Nĩ ndambia gwĩka atĩ? Kũrwara meciria. Wĩna thirĩ wena wa ngiri 35 na nĩ waciĩkĩra na ndũrĩ na kĩ. Na ndirĩ na kĩ, na ndirĩ na kĩ. Rĩu nginya nĩ ndambi kũrakarĩra andũ for no reason, nginya mũciĩ ũrahũrĩra thimũ, ũhana atĩa, ngambi kũrigwo rĩu ũranjũria kĩ. Hĩndĩ ũgũtũma ngiri ciaku rĩu ngiri 35 nĩ ciathiĩ. Nĩ ciathiĩ. Ehe, gũgũthiĩ atĩa? Na ndigũtiga. No ngwenderea gũ chase iria ndatigĩtie harĩa, iria ndonete. Iria wonete rĩu ũkĩambia gũcichase. Ĩĩ. Na ngĩenderea gũcichase. After that rĩu ndonaga kila kitu any shillings ikiingia kwa simu yangu kũu, onokorwo nĩ ciringi 10, bata nĩndĩramenya transaction nĩ ciringi 3, cikorwo nĩ ciringi 13. Nĩgetha aviator, nĩgetha mũndũ othe abataraga mbeca ta cigana? Kuma ciringi 10. Kuma ciringi 10 nĩguo wambagia kũigĩrĩra? Ĩĩ. Transaction yarĩ ciringi 3 hĩndĩ ĩyo. Ciĩkaga nĩ mongereire kana makĩnyihia, tondũ aviator ĩkaga atĩrĩ, kana any other form of gambling, ĩkorwo icorĩtaga na andũ nĩgetha ĩkũ own. Oho, nĩ ta kũhiko. Nĩ ta wahika. Nĩ waingĩrio kĩhiko. Kĩhiko gĩa biũ na wakindĩria na gũtirĩ mũndũ ũrera, na actually mũndũ ekoraga wĩkaga ũndũ ũcio hĩndĩ ciothe in a private way, ndũrenda mũndũ ona ũmwe amenye. Rĩu rĩ, nĩ kĩahikio ndaki. Rĩu gĩkĩ nĩ gĩa kũhikia. Biũ. Na gĩa njĩra ndikaume nja wa kĩhiko. Nĩ gĩa kũũni. Kĩa nion. Rĩu ndonaga any shilling ĩkĩingĩra ũguo, yambaga kũgera kũu. Kaba okorwo ngũbangĩte ndĩna 500 batiĩ gwĩka kaũndũ na magana maya maho 5, ngwamba kũmageria kũu, arabu rĩu rĩngĩ ona ndigwĩka ũndũ ũcio ngũbangĩte gwĩka. Tondũ nĩ wambia kũrĩ nĩ cia mbia nĩ ciambia gũthiĩ. Ĩĩ, arabu he kanzaya gokaga ona no ũigĩrĩre mau 5 ũgĩe nginya ngiri 2, ũrute na rĩngĩ ũrĩhe tũmathiri tũrĩa ũrakomba kombete, arabu within sometimes wambi kũhũrĩra andũ acio rĩngĩ, hi, nona nĩ aronire atĩrĩrĩ, ndagũkombera na nĩ wanjokeria, so ngũgũkomba rĩngĩ no ũgĩka atĩa, no ũkũhe rĩu tondũ nĩndĩronire ndĩ Ta rĩu toyũ wa 35 nĩ wahotire kũmũrĩha? Kau nĩ karũgano kangĩ. Nginya wa ũmũthĩ. Okay, ĩyo yarĩ part of my healing, kũheal kuma from that addiction rĩ, ndambindirwo nyambe ndarĩ willing biũ kuma. Nĩ wageragia hĩndĩ wakinyire ũkĩona wamenyire atĩ nĩ watuĩka addict wako? Ngũgĩthiĩ nda, okay, tondũ hatirĩ kĩndũ kĩrarũgama, arabu mentally ndatuĩka so unstable, hatirĩ kĩndũ kĩrarũgama. Mpesa yakwa ndiakoragwo anything ona kĩ, ona kĩ, na rĩrĩa cioka cigũka o rĩmwe cindeithie kũrĩha mathirĩ, arabu ndĩmakombe rĩngĩ. Na no ũrarĩa gũkũ kwa thiĩte No ĩno? ũrarĩa. Ũrarĩa ũgĩcineanaga, arabu wacineana ũgacicokia, ũkahũra thimũ ũkametia cigacoka, ũgacoka ũkabet rĩngĩ nacio, cigĩthiĩ cithirĩte ũguo. Ndageragia hĩndĩ ciothe kũgeria gũtiga, nĩona mũndũ wĩ willing gũtiga, nĩũrona kaũndũ gaka biũ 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 no ũtige, no ndũrahota. Mũthenya ũmwe rĩ, ndaigĩte ngiri 7 bibilia-inĩ ndĩ nyũmba, ndarĩ kwa mũrata wakwa. Ngĩra kairĩtu kangĩ atĩrĩrĩ, ta thiĩ gwakwa nyũmba ĩ, ndarĩ mũrwaru ndiiguaga wega, ta thiĩ gwakwa nyũmba ĩ, Bible-inĩ rĩ, hena ngiri 7 ũndehere. Haya, agĩthiĩ akĩndehera. Rĩu ciarĩ o iria bado ndekaga atĩ ngathi nga withdraw. Ũkaiga. Ngaiga, ngaiga. Ũguo tondũ ndĩra ndirĩ na mbia nyingĩ ũguo, arabu mentally nĩ nduĩkire so unstable, arabu athita nĩyo rĩu ĩrani control. Ngĩmwĩra thiĩ nyũmba gwakwa hĩndĩ na ngiri 7 ci bibilia-inĩ ũndehere njĩke 1 2. One two nĩ kĩ? Nĩ gũtonyia rĩngĩ rĩu atĩ rĩu ciume ci nyingĩ. Gũtonyia kĩ? Ĩ kũu. Rĩu wĩkĩre kũu M-Pesa nĩgetha ũtũme kathiĩta-inĩ. Ĩ cithiĩ kũu nĩgetha rĩu ngĩthũkũme ingĩ. Ikĩonjorithio. Niĩ agĩthiĩ akĩndehera. Andehera rĩ, ngĩthiĩ ngĩ deposit. Na ngĩũka ndũmenyere tũikarĩte nao nyũmba no ndirenda mamenye. So nyitĩte gathimũ gakwa ũũ. Nĩ nda deposit na nĩ ndathiĩ kũu site-inĩ, nĩ nderorera ũrĩa kũhana na nĩ ndathiĩ ndarĩ risk taker, ndaigagĩrĩra nginya 2000, 5000, tondũ ndĩramenya rĩngĩ yakinya ti 1.5 cigũkorwo ya multiply. Nga withdraw, nga withdraw. Twaikare kwarĩ around thaa 1 hau ũguo hwaĩ-inĩ. Twaikarĩte ũguo rĩ, rĩu nĩ 7,000 na nocio rĩu nyuma nacio thutha na mbere, na nĩ tondũ ciuma kaci. Otherwise ko ciuma thimũ-inĩ. Nĩ ũngĩgũtũmĩte. Nĩ ingĩgwĩkĩte atĩ, na nĩkĩo rĩu cioka thimũ-inĩ rĩu cigĩthiĩ ndiganĩrwo nĩcio. Ngĩambia gwĩka atĩ kũbeti gwĩkĩra theatre. Tũikarĩte nyũmba tũrĩ airĩtu, twarĩ airĩtu atatũ na he mwanake wokĩte, so twarĩ andũ ana. Haya, ndaikarire ũrĩrĩ gakona-inĩ. Haya, ngĩambia kũbeti ka theatre ĩgĩkinya 20,000. Ngĩenderea. Ũkĩrĩa 20,000? Ndũthikĩrĩri, ndiraruta. Rĩu no kwenderea. Rĩu ciakinya 20 rĩ, ngĩigĩrĩra na 10,000. Rĩu nona ci 10 yakinya 5 icio nĩ 50,000. Ngũgĩ ndingĩkwĩra ũrĩa gwathire, cigĩthi cigĩthi cigĩkinya 770,000. Ũkĩrĩa 770,000? 17. Ndirikana kana nĩ 717 kana nĩ 715. Either of the two. Nĩyo yathomire. Na nyonaga tarĩ 717 tondũ ndacokire kũigĩrĩra ingĩ ngiri ici. Igĩrĩ, so ciarĩ 717. Rĩrĩa ndarorire harĩa igũrũ, nona aya mokwaria mararia, ndirenda mamenye ũrĩa ndĩreka. Arabu rĩu nĩndambi kuona ndĩ millionaire. Rĩu hakiri ciamba ikwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, kinyĩra. Kinyĩra rĩu hau hangĩ. Ndĩ 700 rĩu hakiri ciranjĩra atĩrĩ, we endelea ũkinyie kĩ? Mirioni. Mirioni. Ũgĩtuĩke millionaire. Niĩ ndĩrĩ o haha, cikĩambi gũikũrũka. Cigĩkinya 560,000. Cigĩkinya 300. Cigĩkinya To wĩgũrũkaga we. Kũgũrũka ngũgĩ. Ngai, niĩ ingĩkwĩra there was something spiritually connected to that. Ona thaa ici okorwo he mũndũ ũthakaga thiĩte hau, no uge there is something. Yani 7,000 warĩa ciocokire igĩthiĩ. Connected. Ciothe. Na ndirera mũndũ, njikarĩte hau ndĩika, ndiraria nao. Rĩrĩa ciakinyire around 60 rĩ, ngĩhana ta ndĩrenda kũ withdraw 40, ĩkĩrega kũ withdraw. Ũka withdraw ĩkarega gũkũ, ĩkarega kũ transact ciĩrute harĩa igũrũ. Ĩrenda o ĩke atĩ cicoke kũu. Kuo nĩ ta gũthakĩrwo hakiri. Nĩ ta gũthakĩrwo hakiri. Arabu rĩ, at the end of it all, niĩ ndonire ta hena spirituality yarĩ hau. Nĩ harĩ ga spirit kamĩko. Niĩ ndiũĩ but. Rĩu rĩ ciothe ciacokire igĩthiĩ? Ciothe cigĩthiĩ. Ciathiĩ. Werire aya atĩa? Nĩ ũkũrĩte 700,000? Ndirĩ ndamera, mekũmenyera haha. Matiũĩ, nderire ũcũcũ witũ rũcinĩ. Tondũ menya ngũgĩ ciathira rĩ, ciothe rĩrĩa ciakinyire 500 nacio rĩu nĩwona nĩwatuĩka, I think ũngĩigĩrĩrwo mbia o rĩmwe na ndũramenyerete kĩndũ ta kĩu rĩ, ũhanaga ta watuĩka mentally unstable. Rĩu rĩ, hĩ hĩ, niĩ mbia cigĩthira ciothe nginya 500 megũtigarĩte, ndiũĩ withdraw ire onakĩ. Cigĩthiĩ ciothe, rĩu ngĩhana nĩ ndagũrũka, ngĩnyitwo nĩ depression times 10. Ngĩambia kuga Ngai andehera chance ya gũtuĩka kaũna, landowner. Nĩyo nĩ yathiĩ. Rũcinĩ rũu rĩ, ngĩkoma na stress na ndiraria na mũndũ, ndiamerire anything. Rũcinĩ ngĩũkĩra, stress iria cikĩndĩa, ngĩhũrĩra cũcũ. Actually, ona ũtanakinya rũcinĩ rĩ, hwaĩ-inĩ ndambirie gwĩka ithabu rĩa rĩrĩ, rũciũ rĩ, no ni trade, no ngombe, ni, ti gũ trade, no ngombe ni bet, njinyie mbia icio rĩngĩ. So ndambirie gũchati sister yakwa, hi, nĩ ngari ĩrĩkũ ĩngĩkinyia 300? Hĩndĩ ĩyo ndirĩ nĩ ithire. Nĩ ndathiĩ kũmũria, nĩ ngari ĩrĩkũ ingĩgũra na 300,000? Ta njethera online ũndũmĩre. Tondũ nĩ ndambi kuona atĩrĩrĩ, nĩ ta ndĩ mbia igũrũ na nĩ cithire, ndirĩ. Haya, ũtukũ ũcio rĩ, ngĩhũrĩra auntie yakwa ngĩmũria atĩ ingĩtua gwakĩra cũcũ kanyũmba rĩ. Ingĩmwakĩra kanyũmba ka mbeca cigana? Kanyũmba ka mbia cigana? Akĩnjikithia mathabu, mabati tũgĩka mathabu na ndirĩ mbia nĩ ithire. Ndĩrageria kũnji console atĩ one day nĩ ũgaciria. Nĩ ngaciona rĩngĩ. Rĩu rĩ, rũcinĩ rĩ, nĩguo ndokĩrire ndĩ totally depressed. Tondũ rĩu nĩndambi kuona thirĩ wa mũtumia ũrĩa nĩwakinya, ndirĩ ndĩramũrĩha. He mũndũ ũngĩ ningĩ, o ũguo gatagatĩ-inĩ nĩndakombakombaga arata, ngombera 1,000, ngombera 2,000, ngombera 7,000, ngombera 10,000 na makangombera. Rĩu rĩ, nĩndambia gũtuĩka depressed ngĩhũrĩra cũcũ. Ndahũrĩire cũcũ ngĩmũhenia nĩ gũ trade ngũ-trade-aga. Ndiamwĩrire nĩ athiĩte. Ngĩmwĩra cũcũ niĩ ngũ-trade-ĩte ĩ na nyuma na 700,000. Na niĩ cũcũ, niĩ ũrĩa ndĩraigua, ndaigua mũtwe wakwa ta ũngĩtarũkĩte. Cũcũ witũ rĩ, akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩ icio rĩ citirarĩ ciaku. Manya rĩu ndera cũcũ nĩ gũ trade, ndinamwĩra nĩ maũndũ ma gambling. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, icio rĩ citirarĩ ciaku, we ciohore na tha, arabu ndinamwĩra nginya ndĩna mathirĩ. Akĩnjĩra, akĩnjarĩria, akĩnjarĩria, akĩni console, akĩnjĩra njĩtĩkĩre ithiĩ, ndũĩ ndũĩ, na ngĩcoka ngĩtĩkĩra cigĩthiĩ. After that rĩu ngĩtuĩka rĩu addict wa gũtũra nginyagĩra ngiri. Rĩu nĩ wambĩrĩria ga process. Rĩa mbere ndakinyagĩra ngiri 50, hĩndĩ ĩrĩa ndarire 70 rĩ, ndarutire 20, so ndatũraga nginyagĩra 50. Ndiacionire. Rĩu nĩ wagĩra ingĩ 700. Ingĩ 700. Rĩu hakiri ciakwa rĩ, nĩ citũre citeng'eragi kĩ? Citeng'eragi iria 700. Ngũgĩ ndatũra ndeng'eragi mbia icio ngiri 700 for almost 1 year plus. Niĩ thimũ yakwa ndĩraikaraga na mbia, ndĩikaraga na mbia. Ndĩrakwĩrire, nona mwaka ũyũ ũguo wothe wathira, nĩguo mwaka ũrĩa ndatuĩka sober all my life. Na niĩ thaa ici onokorwo he kĩndũ ingĩkorwo ndina achieve, nĩ ndachievire gũikara a whole year itarĩ gũ visit site ĩyo rĩngĩ. Na niĩ thaa ici, okay, he mwarimũ wathomithirie primary, na ndiũĩ kana nĩ ũgũkĩona. Ndũkamũgwete Ndingĩmũgweta rĩtwa, but kũringana na venye anani text, nĩ ndĩrona he handũ okorwo ndohetwo nĩ nyamũ ĩyo aviator. Nĩ wageragia gũtigia ũkaremwo? Ti rĩmwe. Niĩ ti rĩmwe Ngũgĩ, nderire Ngai atĩrĩrĩ, niĩ Ngai okorwo ndũranjeheria haha, ũnjĩre ũrĩa ũrenda nani. Ngehinga, ngathi kũhoya thikũ 3, ndige, ndiratiga. Kwanja ndĩ kũu mahoya-inĩ rĩ, ngaigĩrĩra ngiri ĩmwe kahe ngiri ikũmi. O ngiri iria ikũmi rĩ, handũ ha njĩke maũndũ rĩ, ningĩ ngacicokia kũu. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ, kwanza hĩndĩ ĩyo ndarĩ prayer center, Kikopey, Heavens Gate. Ngĩhoya ndige, niĩ ndiratiga. Ngatiga, onokorwo nĩ ngũtiga rĩ, ngũtiga ka period kani. Rĩngĩ nyitwo nĩ kahitaji ka mbia, njoke kuo. Rĩngĩ okorwo ndĩna 5 na ngũbataraga ngiri rĩ, ngambi kwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tondũ arĩ harĩa nyone ingĩ, nyone magana mangĩ 5. Wenda kuo aviator nĩ hikĩtie andũ, nĩoe, we nĩ lesson ĩrĩkũ ũthome, nĩ ĩkuĩte andũ meciria mũno? Mũno, mũno, na the worst thing nĩ atĩ andũ matiaragia, mũndũ akuaga eika. Mũndũ akuaga eika, tondũ mũndũ abiaga rĩrĩ, ndoka gũkwĩra Ngũgĩ, ũkwambi kuona ndĩ mũkĩgu. Ta rĩu ũguo ndakwĩra ngiri 700 nĩ njũĩ raira. Niĩ ndĩ niĩ ngĩatigire hau ũguo na Igwe. ndigane nayo, Rĩu nĩwona na nĩkĩo ndigotha rĩngĩ na andũ nĩ metigagĩra kwĩra mũndũ, tondũ nĩ amenya atĩrĩ, ũyũ mũndũ ndamwĩra, ekũni accuse, ani accuse. At the end of the day, ndekũndeithia. Rĩu rĩ, niĩ okay, ndĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ niĩ at least nĩ ngereire, no niĩ understand mũndũ ũgereire karuo kau na mũndũ thaa ici rĩngĩ ũragerera. Agĩũka anjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndanagerera. Okay, nĩ ndonete mũndũ apostĩte, arabu ũngĩ aka comment akauga atĩ arĩ na ngiri 800 agĩraga ngari. Atĩ akiuga reke aciongerere cikinye mirioni, oe ngari aiga igũrũ. Acokire nyũmba na fare ya gũteithio bara. Kai, nĩ otha ciothe. Na mũndũ ta ũcio rĩ, nĩ aretigĩra kwaria. Tondũ ararigwo atĩrĩ, mũkuona ndĩ mũkĩgu ma. No ti gũkĩga. Ĩyo kĩũndũ kĩu nĩ spiritually connected, okorwo ndirahĩtia. Nĩ spiritually connected. Yarĩ na he hĩndĩ aviator ĩrĩga kũ discuss bunge. It is because nĩ akuĩte so many souls na many young youths thaa ici morĩire. Tondũ mũndũ agĩte mirioni ithatũ gũkĩita ekwĩita. Imagine. Ona nĩ nyonete bado mũndũ wĩyũragĩte. Wathiaga kũgũra nduthi, agĩcihũthĩra ciothe na mbia ciuma cia gũkomba, agĩka atĩ ciothe, akĩbeti ciothe cigĩthiĩ. Akĩrigwo gwĩka atĩa? Weyũraga nĩkĩ? We wahotire kwĩruta atĩa? Niĩ reke ngwĩre Ngũgĩ, ndoire, okay. Nona ũguo nĩ ndarĩ willing kwenda kuma. So the first process nĩ ũkorwo willing. Ndarĩ willing. Nona ndageragia. Ndageria nginya kũhoya, ngageria gũthiĩ kanitha, ngageria, arabu rĩ ndirahota kwĩra andũ. Ndirahota kwĩra ona mũndũ ona ũmwe atĩ nĩguo njĩkaga. Haya, mũndũ rĩu, okay, ngageria rĩu ngũrigwo ngwĩra ũ. Haya, ngĩona mũndũ ũngĩ wokĩte online, ngĩmũ text, ngĩmũ explainĩra ũndũ wothe. Akĩnjĩra basi atĩ the first thing nyambe njĩtĩkĩre, njoe karatathi, nyandĩke. Na, no ũrĩa ũngĩ approach mũndũ online ndũmũĩ, but wamũ approach ũrenda tu agũteithie, onokorwo nĩ gũkweri gũkũ encourage ũtige. Akĩnjĩra oya karatathi, andĩka mathirĩ mothe marĩa wĩnamo. Ngiri icio 35, ngiri ikũmi, ngiri mũgwanja, ngiri wa ngiri ĩmwe, wa kĩ, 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 kĩ. We onokorwo nĩ mũndũ wakombete 300 rĩ, ambia na ũcio wa 3, amba ũmũrĩhe weherere. Haya, nona ndarĩ willing gũtiga, kwenda gũtiga. Rĩu rĩ, niĩ ndandĩkire mathirĩ makwa mothe. Rĩu ngĩambi kũrĩha, ngarĩha ũyũ, ngarĩha ũyũ, ngarĩha ũyũ, no the worst, the final ĩrĩa ndabetire ya mũico ciarĩ 2,000 cia mama anko yakwa. Anjoeire ũrĩa moyaga ũmũthĩ, arabu ageka atĩ ũgacokia after 2 days ĩna ĩciarĩte. Akĩnjoera, anjoera rĩ, ngĩmwĩra atĩ niĩ nĩndĩrekaga tũbiacara, so uncle rĩ arĩ so comfortable and ekũnengera, arabu within some time ndĩmũcokerie. So areka ũguo out of kũndeithia. No ndũĩ we wĩ kanyamũ gakũnyitĩte haha. Rĩrĩa ndeithirie rĩ, niĩ ndathire ngĩcibeti, cigĩthira ciothe. Mũthenya wa gũcokia rĩ, uncle akĩhũrĩra thimũ, "Shiro, ndũkĩnjokeri mbia iria na nĩ rũciũ." Ndarigirwo ngũmwĩra atĩa Ngũgĩ. Ngĩmũrengera thimũ, akĩhũra ndiroya, akĩhũra ndiroya. Ngĩhũrĩra sister yakwa, ngĩmwĩra, "Niĩ ndĩrarĩ na 2,000 cia uncle, ngwĩka atĩa?" Akĩnjĩra, "Niĩ na ndirĩ rĩ, tũgwĩka atĩa?" Ngĩmwĩra, "Rĩu niĩ ngwĩka atĩa, tondũ niĩ nginya thaa ici arahũra thimũ ndiroya?" Ngwĩciria ruo rũrĩa ndagereire uncle hĩndĩ ĩyo, tondũ ngwĩciria nĩ acirĩhire rĩ, nĩ ruo rwatũmire ni quit forever, tondũ ndaiguire ruo. Nona nĩ mũndũ wa arageria juu chini akũnyitĩrĩre atĩ ũthiĩ hau hangĩ, arabu nawe nĩ wa mũ disappoint. Na ngo ũyũ rĩ, nowe ũmwe wa arĩa mandwarĩte nginya So ũkĩigua no wamũ disappoint biũ? Ndaiguire biũ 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 ndamũ disappoint biũ. Rĩu nĩguo ndoire karatathi, ngĩandĩka mathirĩ marĩa ndarĩ namo, mathakagĩra around 180 something hau ũguo. Andũ arĩa ndarĩ na tũmathirĩ tũnini tũnini ndahotire kũrĩha rĩngĩ, marĩha magana merũ matatũ matatũ, ndirĩ ndahota kũrĩha ngiri iria 35. Ngĩbuta namba ya mũtumia ũcio. No njugaga mũthenya ũmwe wa no na ũrĩa ũkoragwo na thirĩ wa mũndũ, ugaga finally no nga ona gũthiĩ atĩa kana atĩa, no ngamwethera mũtumia ũcio. Ndaugire no ngamwethera mbia ciake, tondũ ekaga ũguo out of kũndeithia. Nĩ rĩrĩ nĩ wamũbetrĩire. Ndamũbetrĩire. So ndũraga na kĩũndũ kĩu ngoro-inĩ, ngauga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩngĩ harĩa aikaraga rĩ, na nĩguo anitrustĩte rĩ, rĩu ma eciragia atĩa? Tondũ nginya yendĩ nĩgetha ndĩmũbute namba yake, ahũrire akĩnjĩra akinitumia hata kama ni 2,000 basi nipeleke watoto shule. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ĩyo ndakorirwo ndagĩa kana, so ndũrĩ wĩra, ndũrĩ kĩndũ ũreka, umekaa tu. Niĩ Ngũgĩ ndagereirio nĩ aviator mental torture, yani torture biũ biũ biũ. Na rĩu rĩ, tuonaga andũ aingĩ mũno, nĩ njũĩ there are some of the friends aitũ tuonaga makĩgeria mũndũ aremagwo nĩ gũtiga nĩkĩ? Ndirĩ ndamenya. The moment wambia kwambia is so easy, ũgũtũra ũteng'eragia nona mbia icio 2,000 icio warĩa, ũgũcirĩha maita ũrĩe ngiri cigĩrĩ thaa ici, atĩ kwanza ũthiĩ ũhũthĩre gwĩka ũndũ, ũgũtũra ũcirĩhagĩra, utaishi kuzilipia. Ta rĩu ta mbeca cigana ũreci ũgĩka mathabu maku wahũthĩrire ta hĩndĩ season ĩyo? Okay, di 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 ndirĩ nda approximate, but imagine mũndũ ũraona 500 agaikia ũmũthĩ, haya agakomba ici, agaikia, agaikia, ũguo ũguo. Actually nonya ũngĩtara expenses ciaku cia o mũthenya, Ngũgĩ rĩ, within one year ithe ndũkorwo ũhũthĩrĩte mbia nyingĩ, around 500K gũthiĩ na igũrũ ũguo, tondũ ũmenye nĩ ũrarĩa, nĩ ũreka atĩ rĩu we iria ciothe wonaga rĩ, ũikagia kũu, nginya nguo ndũngĩhota kwĩgũrĩra, tondũ mbia ciaku ciothe cui. Rĩu niĩ ndĩraugĩte niĩ ngũka, tondũ actually nĩ njũĩ so many people are suffering, na ũngĩona njarĩtie, ũmenye Kwĩna andũ ndirĩ aingĩ kũu. Ndiũĩ kana hihi we rĩ, kana we wĩ hau ũguo rĩngĩ nĩ ũrakoretwo ũgĩcaba na ũhoro wĩgiĩ Gambling. Gambling, tondũ ndingĩ mũno nĩ ndarona nginya ng'ano cigĩkwo andũ, ũhoro wĩgiĩ gambling nĩ ũhutĩtie andũ aingĩ mũno. Sana. Na andũ matihotaga kwaria, na ũngĩona ta rĩu ũguo niĩ ndĩraria, ũkamenya ndirĩ hau, tondũ mũndũ wĩ kũu ndaragia, ũkoragwo wĩ isolated, ĩkorwo ĩkũunĩte, ĩkorwo ĩkũhikĩtie. We no So loyal. No ũkombe itũra igima. Ũkoragwo wĩ so loyal kũrĩ o, kwĩ any form of gambling, so loyal. Rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ah, reke thiĩ njarie, maybe no ndeithie mũndũ, the healing journey, tondũ onokorwo okay, okorwo thimũ mbia ci thimũ-inĩ yaku nĩ icakũ, mũndũ ethaga mũndũ trustworthy, ũkamwĩra, "We njikaragĩra, okorwo nĩ wonaga ngiri 30, njikaragĩra na ngiri ci 30 cikare akaunti-inĩ yaku ĩ, kaba ngwĩtagi 50-50 rĩrĩa ndĩrahũthĩra." Okorwo ĩyo nĩyo njĩra ĩngĩgũteithia, okorwo no ũbatare kĩrĩa nona mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria, Ngũgĩ, that is the best thing, kuona tu mũndũ ũgũgũthikĩrĩria, tondũ rĩu ũmenye waga mũndũ ũgũgũthikĩrĩria, ũgũkorwo wĩ isolated, wa isolatwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũrabatara gũteithio. Na ĩno nĩ ya kũ own, nĩ ya gwĩkuĩra maica maku mothe. At the end of the day you have lost your life. Rĩu ũngĩtara atĩa mũndũ wĩ thĩinĩ? Some of them could be watching us, andũ acio marabatara gũteithia atĩa? Kĩndũ kĩmwe ingiuga nĩ ũbataranĩte therapy, kwaria, kwaria. Nona waria waria nĩ ũhonaga. Mm. Ta rĩu niĩ tiga ndaririe, ngĩandĩkĩra mũndũ ũcio ndandĩkĩire akĩnjarĩria, nake nĩ etĩkĩrire kũnjarĩria, akĩnjarĩria, maybe ndingĩahirire na ndingĩahotire gũtiga. Arabu ndonaga ndarega kũmũthikĩrĩria nitakuwa nimembetray, na ndirenda gũbetray. Arabu the next thing, ũkorwo wĩ willing gũtiga. He ibuku ndĩrandĩkaga, Gambling Your Future, to ndirĩkĩtie. Nĩ ibuku rĩega mũno, mũndũ angĩenda kũmenya ũhoro wothe, how it starts and how it drains you and how it will end your life. No no ani no. Rĩu rĩ, thaa ici rĩ, Wanjiri, wekire kothi ĩrĩkũ? Njĩkĩte Bachelor of Science. Nĩ ũrutaga wĩra? Bado thaa ici actually ndirĩ wĩra. Ndũrĩ wona wĩra? Ehe. Ah, ndĩra graduate last year. Thaa ici rĩu nĩguo ndĩratha wĩra. Ĩĩ, wĩra nĩ ta ũrĩkũ ũcio? Wĩra wothe thaa ici ngũgĩ mũndũ ona Bachelor agĩthoma. Kothi yaku ĩra expect ũrute wĩra kũndũ ta kũrĩkũ? Okay, ta rĩu nda specialized na CAD, computer aided design. Eh, maũndũ ma design cia computers. Okay. Ah, okay. Oh, so that's beautiful. Rĩu rĩ, thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Mũndũ ũgĩkorwo na wĩra, mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra, mũndũ ũngĩenda gũkũrĩhithia thirĩ. Ĩ ma, mũndũ ũngĩenda kũndeithia thirĩ. Ĩ, ehe. Kwanza kwanza wa mũtumia ũcio, no ngene mũno. Na mũndũ ũngĩkorwo e stuck in gambling, tafadhali, please, if you will, your will is to come out of that thing, nginyĩra me, I will talk to you. Nĩ no megũkwenda. Are you married? Ndĩna mũndũ. Ĩ. Are you married? Ndĩna mũndũ, ngũgĩ. Nginyie hau. Ĩ. Okay. Haya, kĩmahe namba, mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra, mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, mũndũ ũngĩenda ũngĩenda gũgũkinyĩra, angĩgũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa? Mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra no anginyĩre na namba yakwa ya thimũ nĩ 0794 029 089, 0794 029 089. Marĩtwa maku official? Beth Wanjiru Mbugua. Beth Wanjiru Mbugua. So thank you so much tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũgayana. I know people are suffering, na andũ aingĩ mũno maragerera maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ. O ũguo ũraigua, ũguo tũraria ũhoro wa ma, andũ aingĩ mũno me thĩinĩ wa maũndũ macio, maragerera maruo maingĩ, but kũhetũkĩra mũndũ tarĩ gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na kwĩya na kwaria. Thank you for coming. Welcome. Ĩĩ. Ai, arabu rĩ, ndikariganĩrwo, he ga clip ndekĩte TikTok karĩ ga, okay, he andũ mani approachaga inbox, karĩ ka ndaktĩte ta no noguo mũndũ aktaga, ndaktĩte ta house girl, rĩu atĩ ũrĩa atritagwo, na gagĩthiĩ viral. TikTok ndĩtaga Shiro John, gagĩthiĩ viral. Rĩu most of the people mambiri kũni inbox kũnjĩra atĩrĩrĩ, "Shiro, nitafutie kazi ya nyumba." Nao aruti a wĩra rĩ makanjĩra atĩrĩrĩ, "Shiro, ni connect na msichana wa nyumba." So ngĩrigwo atĩrĩrĩ, karĩ ka business gap kangĩkorwo gakĩ Of course, that's a business idea and it is working. Ĩĩ. Eh. Rĩu ngiuga ndaugĩte nĩ ngũka kwĩra mama wa mũrĩo anjĩre how can we go about it, tondũ most of the people makoragwo inbox yakwa ni, "Shiro, nitafutie msichana wa kazi," na wao airĩtu, "Shiro, nitafutie mahali naweza enda." So I will show you what to do, to go about it. So na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagira. Na angĩkorwo nĩ wahotire kuma gwa gambling, Nda ti ndĩrahotire. Ndahoti rĩu mwaka ũyũ wothe ndũrĩ wa No, ona ndiũĩ kana Nĩ watharirie mapu mau mothe? Ndakoretwo nda log out ciothe. Okay, thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Thank you for coming. Welcome. Ũngĩenda thimũ njega, ũke gũkũ Phone Place, thimũ yothe nĩ njega, speaker cia Bluetooth, na ũke ũgũre thimũ cia ũke wĩke trade-in, maũndũ mothe me sawa. Thank you. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno twĩna CEO wa Mava Hui Safaris. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. No mũrathiĩ oro wega? Ĩĩ, no tũrathiĩ o wega. Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩatũma ngwĩte haha, tũkoretwo tũkĩra andũ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo magĩcera kũndũ kũbook tene, especially kahinda-inĩ gaka ga Christmas. Ĩni. Hihi mũramabangĩra ta Mavo Hill Safaris? Ta rĩu ithuĩ nĩ tũrabangĩra andũ thabarĩ cia na nja, yani nja ya bũrũri, kũndũ ta Malaysia, Bali, Singapore, Zanzibar, kũrĩa Cape Town, na bado gũkũ Kenya nĩ tũramatwara kũndũ ta Mombasa, Diani, Masai Mara, Nanyuki, all those places. Ĩni. Ũngĩra customers ya Mavo Hills atĩa? Kĩrĩa ingĩenda ndĩmere nĩ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrabanga gũtwara bamĩrĩ yaku kana aciari aku kana ciana kana mũrata, mwanjie kũbuku tene, mũtigateng'ere rĩrĩa gũtukire. Ĩni. So thank you. Ũguo tũrakwĩra, ũguo tũkwĩra ũkĩte confirm atĩ thiĩ na mbere na kũbuku, thiĩ na mbere na kũbuku, thiĩ na mbere na kũbuku, tondũ wathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩbuku tene, noguo wĩna advantage ya gũkorwo ũgĩka maũndũ macio mothe. Hũra thimũ 0718 na maũndũ maku mothe nĩ magĩcotetwo na njĩra njega. Thank you very much for coming. Yeah. Asante sana, thank you. Ndakũgeithia mwĩrori wa Ngũ wa Karanja MCTV. Njoke njoe mweke ũyũ gũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share. Nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria ngatho erori othe a Ngũgĩ wa Karanja MC TV arĩa maretĩkire kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Sunday ĩyo ĩrahĩtũkire kũrĩa Ihũra Stadium tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa The Memorial Fifth Anniversary, na niĩ Ngũgĩ wa Karanja MC ndakũngũagĩra mĩaka 15 kuma hĩndĩ ĩrĩa ndakorirwo ngĩambĩrĩria kũmemerekia. Ũũ nĩ mweke wa mwanya, ũũ nĩ ũndũ mũnene mũno ũrahanĩkire, nĩ tũkwenda gũthathaiya na gũtĩa rĩtwa rĩa Mwathani. Maũndũ marĩa mothe marahanĩkire mũthenya wa Sunday, nĩ twĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrathima. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho arĩa othe mũtwĩroragĩra, mwĩroragĩra video citũ, mũkoya time mũgatũthikĩrĩria. Amũkĩrai ngatho cikwa. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa makomentaga, andũ arĩa masubscribaga, andũ mathiaga nginya gwetha arata ao nĩgetha masubscribe thĩinĩ wa channel ĩno, nĩgetha tũkũre tume thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa matũheaga finances. Ithe ũkaigua nĩ tweka project na ũgetĩkĩra gũtũrathima, nĩ ndagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ tiga nĩwe tũtingĩkinyĩte hau, na nĩ ngwenda gũkũhoera Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega na Ngai agũtuĩke wa gũgũtungata. Sunday it was a very big day for us, na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria ngatho andũ othe arĩa manyitanĩire ithuĩ mũthenya wa Sunday. Amwe nĩ mokire physically na arĩa angĩ marĩ online na arĩa angĩ no mũratwĩrorera. Ngwenda kuoya mweke ũyũ on behalf of us all kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũtwanĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũndũ waheanire kĩndũ gĩake o kĩnini kana ona kĩnene kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte nĩgetha mũthenya ũcio ũtuĩke successful. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu. Personally hakwa nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria mũndũ wothe wa contribute. Twambĩrĩrie na ageni aitũ, Honorable Ndindi Nyoro, Senator wa Murang'a, na atongoria othe Jimmy Kagoni, na atongoria othe a mĩhĩrĩga yothe arĩa mokĩte kũu ũguo, na sponsors othe arĩa metĩkire kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha mũthenya ũcio ũtuĩke successful. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho othe content creators, nĩ gũcokeria ngatho othe artists, andũ othe ma performire, MCs and everybody who participated to make that day a success. Ndoya mweke ũyũ kũmũcokeria ngatho na ndaiga ndamũhoera favor ya Ngai, ndamũhoera Ngai amũrathime, ndamũhoera Ngai amwĩke wega, na tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩka maũndũ marĩa mothe twĩkaga nĩ ũndũ wa kũgoca Mwathani na gũtĩa rĩtwa rĩake. So nguoya mweke gũcokeria ngatho cia mwanya mũno. The Mũrĩo family, we are so grateful, na nĩ mũĩ tũthiĩ na mbere igongona rĩrĩ twĩkaga oro mwaka oro mwaka, but this time it was bigger and bigger and bigger. Next year it will be so bigger and bigger and bigger, na maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Twĩ thĩinĩ wa December, the last month of the year. Nĩ ngwenda kũmũririkania all the Mũrĩo family, we have only one thing that is left: adopt one family for Christmas. Twambagia kũmũinĩra mweri ĩmwe, no ngũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩũririkanagia because we are the family that show love. No wethe andũ erĩ, andũ atatũ, uge nĩ ũgũpapasa atĩ nĩ kwĩna andũ makarĩa thigũkũ nĩ tondũ waku. To nginya makorwo thĩinĩ wa the Mũrĩo family, me kwanyu gĩcagi, me kũndũ ngũrani, kũndũ kũrĩa guothe wakorwo ũguo no ũdecide gũgeka ũguo. Nĩ kũririkanagia atĩ ũguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere na gũkũririkania. No angĩkorwo rĩngĩ ndũrĩ na mũndũ acio ũngĩkinyĩra, ithuĩ nĩ tũgũteithagia twakwĩra ũthiĩ na mbere na gũtũkinyia nĩgetha twambie kwĩharĩria, ndambie gũgũ prepare tene nĩgetha mũrikane o ũrĩa twĩka. This is our fifth year ya ku adopt one family for Christmas. You can adopt one family, you can adopt two family, you can adopt three families, kũringana na ũrĩa Ngai egũgũteithia. We banga package those family nĩgetha tũhote kũhunjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa support ĩrĩa mũtũheaga, na rĩu Ngai nĩ egũtũteithia. Next year Ngai atũkinyanĩria, Ngai nĩ agatũhe mũciĩ witũ, tũgĩe na studio itũ kũrĩa tũrĩikaraga thĩ tũkamemerekia, na kũrĩa mũngĩbatara mũrĩnyonaga, kũrĩa mũngĩenda gũka gũtũkinyĩra mũrĩtũkinyagĩra, na Ngai nĩ egũtũteithia. Na support ĩrĩa mũtũhete nĩ coketie ngatho, na ũngĩthĩrĩra gũtwambĩrĩria, ũngĩenda gũthiĩ na mbere na gũtũ support, tũtiregete. Keep supporting us nginya tũkũre. Mũndũ arathimaga kĩndũ kĩrĩa kĩmũkenagia. If you wish to continue supporting us, namba citũ ciĩ hau ũguo throughout, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na wega, tigwo na gĩtigĩre andũ makonana. Nĩ Ngai wĩkĩte ũguo, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Thank you very much.